sione uduketie Leu muadhani wako joela masio mode Wakaio ya ulemi wakwa enilete Leu dako ya udokolie Eu
Wineke yule teodi Guma ne vai Dire kala me akame rokwena Nyandolia wa Lutire misilio Deo ke madina Iga marakala liga nero Ime yamai kuduga tuni Nelili kana Joshua kopo yaku Nalilie babale toale akuile lule sonoro Magu tamale wa muitereiye Tama sonori lilie tuli Eina duku Ea mwe toa kule rea ileru Yaradani Yareani Rekyura Yulu Ario Lidi Yulu Keria Jericho Matu Kumbu Gwajare Kyuna Kotiwa Puje Uvagai Wainari Nirie Karasiada Makiare Matuire Ananyonde Nodu Meo Keteme Yanano Nawe Tutali Togweide Vito Ikoroke Dakarosia Tulio Dena Tumia Nana Keo Dena Iletu Nasya Nasya Genge Wina Irani Momide Bayode Shaki Vikane Logia Kukielu Gaiwa Heide Mwana Wake Guoya Vyadine Geuda Maki Odune Dureire Negua Labie Jakubu Nakiuga Turere Tonye Muche Yatureri Omaru Nearaika Edere Otire Inyawade Nakiuga Neagosho Nere Ameru Guruade Nare Ameiri Aine Nedure Neigue Toa Kere Maine Nege belura neve kirema ine negukira ire masyo kirema ine ki uwe na luipo loa musa dugata ya Jehova na loa gaturume makainero me amwe Eterna malandi makago mana legai siana vina siatumo na sialo mego sena mandani muse deidewa Yesu ebele akojule Ya boy guru lea ni Jehova todo akenela ira wa mwana wake kale odumate ogwase
ciana cia roho megũce na Mwathani, guce thĩinĩ wao Jesũ mbere. Nĩmakathomana harĩ Ngai, ciana cia anabii na cia atũmwo, na ciana cia roho megũce na Mwathani, guce thĩinĩ wao Jesũ mbere. Rĩrĩ nĩ iguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru ronire kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe, rũrĩa methambĩtie na Mwathani. Nĩtwakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩama, nĩtwakũgoca mũno Ngai kĩgongona gĩtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũtugi waku Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku mũrĩithi mwega. Nĩtwakũnenehia mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme, twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Shaitani, na tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Jehova, we nĩwe twĩhokete. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ, ona nĩ gũtũma tũgĩe na kĩgomano gĩa kĩambĩrĩria kĩa mweri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi mwega. Nĩndagũtĩĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. We ũikarĩte ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa mũthamaki wa thamaki, ũgĩtũthaithanĩrĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere marĩa tũkũhĩtĩirie, tũrekere Ngai marĩa tũgwĩkĩte. Ndũkarore meciria maitũ mathũku, ndũkarore ngoro ici thitũ ithugundaga maũndũ ma waganu, ndũkarore mĩĩrĩ ĩno itũ ũmĩtaga hekarũ yaku no ĩna gĩko. Johana aroigire aronirio hekarũ igĩrĩ, ya Jesũ mũrũ wa Ngai na ithe Ngai. Jehova, hekarũ ici nĩcio twĩriragĩria gũgatũrania nacio. Nĩndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, nĩndagũtĩĩa mũno mwene riri. Nĩtwagũcokeria ngatho Jehova, twatheria kĩgongona gĩkĩ, twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi mĩhianano othe, twĩtigithũkanĩtie na ago na aragũri, twĩtigithũkanĩtie na arĩa mokaga kũrutĩra magongona mao thĩinĩ wa kĩgongona, ona arĩa mamarutagĩra nja ya kĩgongona. Ndathiũrũrũkĩria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndagĩthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ago na aragũri arĩa matũmagwo na arĩa mathugundagĩra wĩra wa Ngai ũru, twahurunja meciria mao na thakame ya Gatũrũme. Twahurunja magongona mao, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani, wĩonanie Ngai,
gutire ngai ungi tawe gutire ritwa ringi ta riaku ni twagutia muno ni twagucokeria ngatho tutiroi no utuigue tutiroi ni utwendete u wi mutheru ngai wi mutheru muriithi mwega wi mutheru mwene riri wi mutheru mwene ohoti wi mutheru ngai kigongona kiama wi mutheru wi otacenjagia wi mutheru wi otagarurukaga twoiga wi mutheru twanerera twoiga wi mutheru twanerera twoiga wi mutheru twanerera twoiga wi mutheru twoiga wi muhotani twoiga wi muhotani twoiga wi mutheru ngai wi muhotani Jesu muro wa ngai uria wi iguru muno twoiga wi mutheru gutire ngai ungi tawe tutikoinamirira ngai cia Baali tutikoinamirira ngai cia mihianano tutikoinamirira magongona ma thakame cia mburi ona cia ng'ombe thakame nĩ iraitĩkire mũtharaba igũrũ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thakame ĩrĩ ũhotani mũingĩ twoiga wĩ mũtheru mwathani twoiga wĩ mũtheru ngai witũ wĩ mũtheru mwene thayũ twatheria itĩ ici ciothe na thakame ya gatũrũme arĩa megũcikarĩra matitikanĩtie twamohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono arĩa megũcikarĩra matũmĩtwo nĩ Saitani ithe wao mũcukani twaharagania meciria mao twaharagania mĩkĩre yao ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo twamaharagania rĩu na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu uthamaki wa Jesu witũ nĩ ũhotanĩte uthamaki wa ngai witũ nĩ ũhotanĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha gũtirĩ ngai ũngĩ tawe ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twehitha thakame-inĩ yaku twehitha thakame-inĩ ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani twehitha thakame-inĩ ya gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia Ndamathia twehitha thakame-inĩ ya gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa makinyĩte na arĩa megũkinya na arĩa marĩ njĩra magĩũka arĩa marĩ aitũ nĩ ũmoĩ arĩa marĩ aku nĩ ũmoĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki harũrũkia hinya na ũnene waku harũrũkia roho waku mũtheru tweritie presence yaku mwathani tũĩ we nĩwe ũgũtũtoranĩria we nĩwe ũgũtũhũranĩra we nĩwe ũgũtũrũĩrĩra we nĩwe Ngai witũ rekereria hinya na ũtheru waku ũrĩa ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga tutheretie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ tũgĩtĩkia hinya waku ũrĩ hamwe na ithuĩ twagĩtheria na twakĩamũra na mwaki wa roho mũtheru nĩ twakĩamũra rĩngĩ na maguta matheru kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tuthiũrũrũkĩirie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme tũgakĩamũra na mwaki wa roho mũtheru twĩtĩtie rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru nĩgetha wĩra waku ũrutĩke nĩgetha wĩra waku ũhũthe Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ thengio Ngai ndarigicĩria andũ aya na thakame ya gatũrũme ndamarigicĩria na mwaki wa roho mũtheru ndametĩria ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai wĩ Ngai utacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha nĩ thengio nĩ ihinda rĩu ũtũhete nĩ thengio nĩ ihinda rĩu watũhe ũtungata-inĩ wa rũciinĩ twĩ moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere na mathaithana tũgĩthiĩ na mbere na gũcokeria ngatho twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe ndagitĩrithia andũ aya kũrĩ maroho mothe ma kwĩrĩhĩria kũrĩ ataki ciothe cia ndaimono kũrĩ mahinya mothe moimaga kusimu ithuĩ twĩ thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mahinya ma kwĩrĩhĩria to macokia na kũrĩa mangĩkorwo moimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wega waku Ngai reke ũtũigane kiugo gĩaku Ngai reke gĩtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ hanini na ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku wage gũikarĩra. Gĩtĩ kĩu ũrona kĩ mbere yaku gĩikarĩre, na Ngai nĩegũgũteithia na nĩegũgwĩka maũndũ mega. Nĩtũtongoririo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũthomire thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 16 mũraini wa 13. Nĩnyonire andũ makĩũria online nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩrathomwo, na ndoiga nĩ Akorinitho, nĩkĩo ndĩroiga nĩ Akorinitho wa mbere 16. Akorinitho wa mbere 16 harĩa kamũraini ga 13. Na ndũgetĩkĩre kuona gĩtĩ kĩ mbere yaku, na weherie Biblia yaku na kĩbeti gĩaku gĩtĩ-inĩ, ũreke andũ a Ngai maikare thĩ. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo tũtongoririo nakĩo nĩ Ngai rũcinĩ, nĩtũgũgĩthomete na ndungata ya Ngai Reverend Lecho, na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: ikaragai mwĩhũgĩte na mwĩhande, mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Ningĩ mũtuĩkage ta arũme ma, na mũgĩte o kũgĩa na hinya, na maũndũ mothe marĩa mwĩkaga-rĩ, mekagei o na wendani. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũikarage twĩhũgĩte, na tũikarage twĩhandĩte wega ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Ningĩ tũtuĩkage ta arũme ma, na tũgĩte kũgĩa na hinya. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kaningĩ mwambĩrĩria gũcũnga. Na maũndũ mothe marĩa mwĩkaga-rĩ, mekagei ona Bwana asifiwe sana. Aya metoro, Ngai nĩ ũkũmokĩria nginya roho wa toro wa kĩroho. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 15: ningĩ rĩrĩ, ariũ a ithe witũ, kũrĩ ũndũ ngũmũthaitha nĩ ũndũ waguo. Nĩ mũĩ andũ a nyũmba ya Stefana atĩ nĩo maciaro ma mbere ma bũrũri wa Akaia, na atĩ nĩ metuĩte a gũtungatagĩra andũ arĩa aamũre. Mwathani arogocwo. Ndamũthaitha mwathĩkage nĩ andũ ta acio, ona mũndũ o wothe ũrĩa ũrutaga wĩra hamwe na ithuĩ akĩũnogagĩra. Mwathani arogocwo. Nyũmba ĩno ya Stefana nĩyo yarĩ first fruit thĩinĩ wa bũrũri wa Akaia. Paulo nĩonete thĩna, nĩonete ruo, nĩonete magerio maingĩ, no nyũmba ĩno ya Stefana, kiugo kĩa Ngai kĩratuĩka ĩgĩtuĩka maciaro ma mbere thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wa Akaia. Na ndera kanitha wa Ngai, kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩkĩo gĩgũtuĩka maciaro ma mbere kũgarũra gospel thĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai confirm ũndũ ũyũ na ũkĩohinge o mũkĩonagĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Stefano arũgame ta Stefano. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Paulo arũgame ta Paulo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Jeremia arũgame ta Jeremia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai marũgame marĩ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtĩaga maguta marĩa Ngai atũitĩrĩirie, tũgĩtĩaga ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaitha andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũũrĩra maru-inĩ mathaithe Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga amen kana mũtikuga? Haleluya. Rĩrĩa tũgomanĩte ihinda ta rĩrĩ, rekagai tũgacokeria Ngai ngatho tondũ ti ũndũ wa kawaida. Rekagai tũkambararia Ngai witũ mũno tondũ ti ũndũ wa kawaida.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotũma tũtuĩke a gũtĩithia wĩra wake. Tũtigũconorithia wĩra wa Ngai. Tũtigũconorithia kiugo kĩa Ngai. Tũtigũconorithia kanitha wa Kristo. Nĩakuire mũtharaba igũrũ na akiuga wĩra nĩ warĩka. Ũguo mbara cia Mũkristo na mbara cia mũndũ wa Ngai ciahotanĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na akiuga wĩra nĩ wathira. Kĩrĩndĩ gĩtiataũkirwo na gĩtiamenyire, gũtagĩte gĩthingithia, gũtagĩte nduma nene, na gũtagĩte ũndũ wa gũtũma moimbũre na tũnua twao moige ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Tũnua nĩ tũgũtumũka na nĩ tũkuga ti-itherũ ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũtungatagwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Thĩ yothe nĩ kũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake arũĩte mbara na akahotana. Ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingia ciĩranĩro ciake. Ndonaga ithukĩ iria ciĩ bara. Ndonaga marima marĩa me njĩra. Ndonaga ũndũ ona ũrĩkũ agĩũka kũrũĩrĩra ũthingu wake na ũtheru wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16, ndamũthaitha mwathĩkage nĩ andũ ta acio, ona mũndũ o wothe ũrĩa ũrutaga wĩra hamwe na ithuĩ akĩũnogagĩra. Njugire mũndũ wothe ũrutĩte wĩra hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩa maũndũ maritũ, ũkĩnogagia, ũkĩnogaga, ũkĩagaga kũrĩa na kũnyua, ũgĩthaithaga, Ngai arokũrathima. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai witũ aromũrũĩrĩra, Ngai witũ arwĩka maũndũ mega mena ũtugi na ũhotani wake. Wĩra wothe ũrutĩte ũkĩũnogagĩra, ũgĩthaithanaga mũthenya na ũtukũ, Ngai arokũhotanĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe ũcaĩte tũgĩcaya, mũndũ wothe ũitĩte maithori tũgĩita, mũndũ wothe ũgerete ruo-inĩ ta rũrĩa tũgereire thĩinĩ wa ruo, Ngai aromũririkana na amũhotanĩre. Ngai witũ aromũrũĩrĩra mbara cianyu, na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai. Na no ngũthiĩ na mbere kwĩnogia nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Nĩ ngũnogera wĩra ũyũ, nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, na Ngai ũhotithie. Ngai ũhotithie. Ngai ũhotithie. Ugai na hinya. Ngai ũhotithie. Na nĩwe twehokera wĩra ũyũ, nĩwe twehokera kĩgongona gĩkĩ, nĩwe twehokera ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 17, na rĩrĩ nĩ gũkena ngenete nĩ ũndũ wa ũrĩa Stefana marĩ na Fortunato na Akaiko mokĩte, nĩ ũndũ nĩo mahingĩirie ũhoro wanyu ũrĩa itarĩ naguo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtũmĩra andũ a gũkũnyitĩrĩra, o toguo Ngai atũtũmĩire inyuĩ mũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na inyuothe mũkĩte mũhingie kiugo kĩrĩa twarĩtie gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Arĩa megũthiĩ na mbere na gũkinya, na arĩa makinyĩte, na arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ka 18 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, amu nĩ gũcanjamũra macanjamũrire roho wakwa na magacanjamũra ma roho manyu onamo. Tondũ ũcio-rĩ, kĩheagei andũ ta acio gĩtĩo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa matamakaga na andũ arĩa matainainagio nĩ ũndũ. Mwathani arogocwo. Andũ ta acio nĩ andũ a kũheo gĩtĩ. Marĩ atumia, marĩ athuri, marĩ anake, marĩ airĩtu. Bwana asifiwe sana.
andũ arĩa othe macanjamũrĩte meciria maitũ, macanjamũrĩte ngoro citũ, marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Jehova Ngai arotũra amũheithĩtie gĩtĩo kũrĩ andũ a thĩ ĩno, kũrĩ andũ a mabũrũri ma nanja, na kũrĩ andũ anyu, na kũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai arotũra amũheithĩtie gĩtĩo. Ngai aroheithia kĩgongona gĩkĩ gĩtĩo. Ngai arotũma ngoga ya kĩgongona gĩkĩ yongerereke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa macanjamũrĩte meciria maitũ, arĩa mekĩrĩte ngoro citũ hinya, arĩa moimagarĩte magathiĩ itũũra rĩa maru magetana, Ngai aromũheithia gĩtĩo, na ithuĩ nĩtũmũhete gĩtĩo, na nĩtuonete mwĩ ndungata cia Ngai kũna. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Ugai nĩtwamũkĩra gĩtĩo kiumĩte guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai heithia kĩgongona gĩkĩ gĩtĩo kĩrĩa kiumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai heithia kĩgongona gĩkĩ gĩtĩo kũrĩ athamaki othe a thĩ, kũrĩ andũ othe arĩa me igweta, kũrĩ andũ othe arĩa me hinya, no kĩheithie gĩtĩo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, nĩgetha ũkĩrũĩrĩre arĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Uga nĩ nyamũkĩrĩte gĩtĩo kĩu, nĩ nyamũkĩrĩte gĩtĩo kĩu kuma gwakwa mũciĩ nginya wĩra-inĩ, maũndũ-inĩ makwa mothe, nĩ nyamũkĩrĩte gĩtĩo kĩrĩa Ngai ekũheithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Paulo agathiĩ na mbere akoiga, kana kiugo kĩa Ngai gathiĩ na mbere gĩkoiga thĩinĩ wa raini ya 19, getha ndĩkie hau. Makanitha ma gũkũ Asia nĩ mamũgeithia. Akura na Priscilla nĩ mamũgeithia mũno thĩinĩ wa Mwathani, mena andũ a kanitha arĩa macemanagia nyũmba-inĩ yao. Ugai ameni. Nĩ kũrĩ atungatĩri matũnyitĩrĩire mũno a makanitha mangĩ ona angĩ tũtareciragia. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamũgeithĩtie na makoiga mũgĩe na hinya, na mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na wĩtĩkio, na muongerereke hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũkageithio nĩ ariũ a Ithe witũ othe. Geithania inyuĩ ene, muge nĩ twamũkĩrĩte ngeithi cia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na ngeithi ici cionekaga hĩndĩ ya ruo, mũtirũgame na igũrũ, muge ici nĩ ngeithi cia Paũlũ tũramũkĩra. Ũgeithie mũndũ ũcio ngeithi cia kĩmumunyano, ũmwĩra nĩ ngeithi cia thayũ, nĩ ngeithi cia gĩkeno, iria itumanĩtwo nĩ ndungata cia Ngai, iria twarĩirio nacio na thimũ nĩ ndungata cia Ngai, na tũkerwo tũtige gwĩtigĩra. No tige kũgeithania ngeithi cia hinga, mũgeithie wega, no mũgeithie high five. Ũmwĩra nĩ ngeithi cia ariũ a Ithe witũ, nĩ ngeithi cia ndungata cia Ngai, nĩ ngeithi cia andũ a Ngai arĩa matũmanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ me hinya na matarĩ hinya, andũ me igweta na matarĩ igweta, makera kanitha wa Theophilus yũmĩrĩrie, na ũgĩe na hinya, na ũgĩe na ũtorania wa Ngai. Kanitha wa Ngai geithaniai, nĩ tondũ ngeithi nĩ cia Ngai witũ, na icio nĩcio tũrĩgeithanagia. Mũndũ nĩ ageithio ũrĩa ũngĩ ngeithi theru cia kĩmumunyano, mwĩrĩ ũyũ nĩ Ngai tũkĩte gũcokeria ngatho, ũyũ nĩ Ngai tũkĩte kwambararia, ũyũ nĩ Ngai tũkĩte kũnenehia. Nĩ mũkũgeithania wega, mũgĩkenanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ ciumia igĩrĩ ti nyinyi, nĩ thikũ nyingĩ. Mwĩre Ngai witũ nĩ ekĩte ũndũ, Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Paulo akĩra andũ geithaniai ngeithi cia wendo, ngeithi cia kĩmumunyano, ngeithi itarĩ ũhinga, ngeithi cia wendo. Gĩai na wega wa Ngai, gĩai na wendo wa Ngai. Make sure nĩ wageithia andũ maigana ũna, ũmwĩre wiki igĩrĩ ti hũthũ, no Ngai nĩ onekanĩte. Geithaniai wega na mugĩrĩrie muge Jesũ nĩ Mwathani.
mugereria muge Jesu nĩ mũthamaki na tũcokie ngatho nĩ ndungata cia Ngai iria cioĩkaine bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ mbere itũ arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ na arĩa moigĩte mũtigetigĩre na mũtikagĩe na kĩeha. Rũgamai mugererie muge nĩ ngeithi cia Ngai witũ, nĩ ngeithi cia wendo, nĩ ngeithi cia kĩmumunyano cia gũcokeria Ngai witũ ngatho, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ambararia imoko manyu na igũrũ muge nĩ twamũkĩra ngeithi cia ma-archbishop, nĩ twamũkĩra ngeithi cia ma-bishops arĩa othe marũgamĩte mwanya-inĩ na makoiga tũtigetigĩre, na makoiga tũtigetigĩre, na makoiga tũtikagĩe na guoya, ũguo tũtiretigĩra. Nĩkĩo ndamũkinyĩria ngeithi ciao. Ciamũkĩrai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ciamũkĩrai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Geithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre icio nĩ cia tungatĩri arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa matarĩ ũhinga na arĩa matarĩ guoya kũrũĩrĩra wĩra wa Ngai. Moigĩte tũmũgeithie na mũgĩe na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twamũgeithia nĩ mwageithĩka. Nacio ici ingĩ ciumĩte kũrĩ Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Reverend Rachel, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩaria akiuga ngeithi ici ndaciandĩka na guoko gwakwa, ngeithi ici ndaciandĩka na guoko gwakwa nĩgetha ikinyĩre ariũ na arĩa ithe witũ arĩa tũnyitanagĩra nao. Amũkĩrai ngeithi cia wendo wa Mwathani na mwamũkĩre ngeithi cia wendo wa Ngai iria itarĩ hĩndĩ igũthira, na gĩkeno gĩkĩ kĩa ngeithi ici kĩmomore thingo ciothe cia ndaimono, kĩmomore thingo ciothe cia Saitani, kĩmomore wara wothe wa Saitani thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Paulo akiuga ngeithi ici ndaciandĩka na guoko gwakwa mwene, niĩ Paulo, ugai ameni. Mũndũ ũtenda Mwathani-rĩ arogwatwo nĩ kĩrumi. Ũguo nĩguo ndoiga, mũndũ ũtenda Mwathani-rĩ arogwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ ũrĩa ũkũrũa na wĩra wa Ngai-rĩ arogwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ ũrĩa ũgũũkĩrĩra andũ a Ngai-rĩ arogwatwo nĩ kĩrumi. Twathereria kĩrumi, twathereria kĩrumi kũrĩ ũrĩa ũtenda Ngai, kũrĩ ũrĩa ũtenda Jesũ. Twathereria kĩrumi nĩ kiugo kĩroiga, twathereria kĩrumi na kĩambĩrĩrie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mawabici mothe marĩa maingĩrĩtwo nĩgetha Theophilus ehatĩrĩrio, arĩa maingĩrĩtie bairo na arĩa mamĩethete, ndathereria kĩrumi, ndathereria kĩrumi, ndathereria kĩrumi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matũmĩtwo kuma macinani moke matuĩrie Gĩthirĩ na Wangari, raini ciothe igeretwo, ndathereria kĩrumi, ndathereria kĩrumi, ndathereria kĩrumi. Na ndaria mũthenya barigici mũhingũrie maitho muone ũrĩa Jehova Ngai egwĩka. Ndathereria kĩrumi tondũ guo maandĩko maroiga. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũraigua ũrĩa ndĩroiga? Nĩ kiugo kĩa Ngai tũreka atĩa? Bwana asifiwe. Kamũra-inĩ ga 21 karoiga atĩrĩrĩ, ugai ngeithi ici ndaciandĩka na guoko gwakwa mwene, niĩ Paulo. Ugai ameni.
Mũndũ ũtenda Mwathani rĩ arogwatwo nĩ kĩrumi. Ugai ameni. Mũndũ ũtenda kĩgongona kĩa Ngai arogwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ wethaga ũrĩa wa Ngai egũkua arogwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ wethaga ũrĩa gĩthiri angĩkua arogwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ wethaga ũrĩa ingĩthira arogwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ ũrĩa wethaga kĩgongona ũrĩa kĩngĩthira arogwatwo nĩ kĩrumi. Arogwatwo nĩ kĩrumi. Arogwatwo nĩ kĩrumi. Ugai arogwatwo nĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Arogwatwo nĩ kĩ? Arogwatwo nĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Kejokere rĩngĩ ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩake, na Ngai confirm kiugo gĩkĩ tondũ twakĩaria mũthenya barigici kwĩ hĩndĩ Paulo anyitirwo na akĩhingĩrwo agĩikio korokoro. Thirikari ya hĩndĩ ĩyo ya Mũroma ĩkĩenda kũmũrutĩra mũrango wa thutha nĩ tondũ nĩ monire nĩ kwambia gũthingitha. Njĩra ingĩgerwo cia thutha tũtigũciamũkĩra. Paulo akiuga mũnyitire mũthenya barigici, mũhũrire mũthenya barigici, mũnjonorithirie mũthenya barigici, kanitha mũhingire mũthenya barigici. Torĩa Ngai ũtũraga muoyo, rekereria kĩrumi kĩrĩa konfamagĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũtheru. Paulo akiuga ndikũgerera mũrango wa thutha, ngũumĩra haha nja mũthenya barigici andũ othe makĩonagĩra. Nĩngwenda kũmenya Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ ũrĩkũ. Nĩngwenda kũmenya Ngai iria tũkũrũmĩrĩra nĩ irĩkũ. Ngwenda kũigua hinya na ũtorania wa Ngai tondũ tũgũteithia Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Mũthenya barigici ithuĩ tũtigũthiĩ ũtukũ magongona-inĩ ma mbũri, tũtigũthiĩ ũtukũ magongona-inĩ ma ng'ombe, tũtigũthiĩ ũtukũ nyũmba-inĩ cia Freemasons, tũtigũthiĩ ũtukũ nyũmba-inĩ cia Illuminati. Tuoka mũthenya barigici kuga bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ ma Ngai, wĩ moko-inĩ ma Ngai, wĩ moko-inĩ ma Ngai, na kĩgongona kĩa Ngai kĩ moko-inĩ ma Ngai, na arĩa maragariũrana nakĩo magariũranwo nao nĩ Ngai. Twaria kĩrumi, twaria kĩrumi, twaria kĩrumi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marogwatwo nĩ kĩ? No ngarĩ ithuĩ twakiuga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mũtugi. Atĩ ngeithi ici ndaciandĩka na guoko gwakwa mwene niĩ Paulo. Katiguo kiugo kĩroiga mũndũ ũtenda Mwathani rĩ ugai mũndũ ũtenda Mwathani rĩ, mũndũ ũtenda Ngai rĩ, mũndũ ũtenda Jesu Kristo rĩ, mũndũ ũtarenda kanitha wa Ngai rĩ arogwatwo nĩ kĩrumi. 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 Gũtekũmakania lebo-inĩ ĩrĩa rĩ ũrogwatwo nĩ kĩrumi. Gũtekũmakania gĩtĩ kĩrĩa wĩna kĩo ũrogwatwo nĩ kĩrumi. Gũtekũmakania hinya wa mbeca ciaku ũrogwatwo nĩ kĩrumi. Gũtekũmakania ngumo yaku ũrogwatwo nĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. We Ngai woragire mwana wa Firaũni nĩ tondũ wa gũkũremera, ũkĩrekereria gĩkuũ ciana cia andũ aya irogwatwo nĩ kĩrumi. Irogwatwo nĩ kĩrumi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ti ithuĩ tũrumanĩte nĩ mande. Ngai confirm kiugo gĩkĩ no hithia andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. No hithia athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online.
Ngai tore otoraga muoyo ndohora failo ya Theophilus yanahithwo maingĩ yanohwo maingĩ no nĩ twamĩohora na wothe ũmĩhutĩtie ena hinda na njenda twaria kĩrumi twaria kĩrumi twaria kĩrumi twaria kĩrumi ugai kĩrumi rita rĩa mbere rita rĩa kerĩ ugai kĩrumi rita rĩa gatatũ rita rĩa kana rita rĩa gatano nĩ mũkuga na hinya rita rĩa gatandatũ rita rĩa mũgwanja niĩ nĩ maandĩko manjĩtĩkĩrĩtie nĩhetwo hinya na wathani kĩrĩa ngũruma gĩkarumĩka kĩrĩa nguoha gĩkoheka nĩ ndoha moko mothe marĩa mara-interfere na failo ya Theophilus nĩ ndamoha na ndamũbuta wabici icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twamũingata wabici nĩ twamũingata wabici. Bwana asifiwe. Ugai nĩ twamabuta na nĩ mũgwĩkĩra ũira nĩ mũgwĩkĩra ũira. Gĩkĩ ti kĩama gĩa kũhingũra andũ maitho rĩu nĩ gĩa kũingata andũ mawabici arĩa marĩte hongo na arĩa mahakanĩte na arĩa mahakĩtwo twaria kĩrumi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya kana arĩa marĩ igweta. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũninanaga, Ngai ũrĩa ũhonokanagia, Ngai ũrĩa ũrathimanaga. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩretigĩra. Ndiragwĩtigĩra we, ona hinya waku ndirawĩtigĩra, ũnene waku ndirawĩtigĩra, na ndigũkũinamĩrĩra, ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Kwanakirio maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ no kanitha ndũgũkirio, kanitha ndũgũkirio, kanitha wa Ngai arahũkai mũtigũkirio, mũtigũkirio, kanitha ndũgũkirio. By the way, tigai mũtinde mũkĩũria gĩthiri athomeire kũ, nĩ wa standard 6 harĩa Gathanjĩ primary na ti ndigiri ĩrahũthĩka, ti PhD ĩrahũthĩka, nĩ Roho Mũtheru, nĩ Roho Mũtheru, nĩ Roho Mũtheru, nĩ Roho Mũtheru ũrĩa ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩonagie mũgĩtie certificate tondũ ndirĩ certificate ĩrĩa ndĩ nene nĩ driving license neno mũroha ya kanitha no torĩa igũrũ rĩroiga na torĩa Ngai aroiga. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra niĩ. Bwana asifiwe. Paulo akĩra Timotheo, mwana wakwa Timotheo, reke ngĩkwĩre nĩ Paulo wohetwo no kiugo kĩa Ngai ti kĩohe, gĩkĩ gĩtikuohwo, kiugo kĩa Ngai gĩtikuohwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Haleluya. Tigai kũria hunjagia na Gĩkũyũ nĩkĩ, nĩ Gĩthweri ito ona Gĩthũngũ ndio, no mũrimũ woka wa cancer nĩ ndĩũkũranaga na ngawĩra toka na uende thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrimũ woka wa arthritis ndũrahũthĩra PhD thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uma thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, uma thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Nĩ mũkũhũra rũhĩ rwega. Nĩ mũkũhũra rũhĩ rwega na ugererie mũno, na ugererie mũno. Haleluya. Bwana asifiwe.
Inyuĩ mũrenda kũrũmĩrĩra gĩthomo kana Roho Mũtheru? Mũrenda kũrũmĩrĩra PhD kana Roho Mũtheru? Kĩamũkĩrei hinya wa Roho Mũtheru na mwamũkĩre ũtorania wa Roho Mũtheru na mũgĩe na thayũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai Roho mwerũ, amũkĩrai Roho wa ũtorania. Mũrothirwo nĩ roho wa guoya, roho wa kĩherithanio. Nĩndawehereria kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie tamũrie, werĩ wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ? Tara mũndũ ũcio wĩnyitanĩirie no mũrore wega haha thithi, ũmwĩre nĩwe ndĩrenda kũrora maitho. Wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ? Mũcokerie ũmwĩre ndĩ wa mwena wa ita rĩa Jehova, ndĩ wa mwena wa ita rĩa Roho Mũtheru, ndĩ wa mwena wa ita rĩa Jehova, ndĩ wa mwena wa ita rĩa Jehova, ndĩ wa mwena wa ita rĩa Jehova. Rĩrĩa rĩtoĩ kũhotwo nĩ takĩ, rĩrĩa rĩtahotagwo. Mĩrimũ-inĩ mũtikũhotwo, mathĩna-inĩ mũtikũhotwo, mathirĩ-inĩ mũtikũhotwo, na inyuĩ mũtigwathĩrĩrio thĩna. Nĩndamuohora, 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 nĩndamuohora cioho-inĩ ciothe cia mathĩna. Nĩndamuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Atũtihunjĩtie nĩ morning service. Nĩ morning kĩ? Hallelujah. Ĩra ũcio mũriganĩtie tũtiambĩrĩirie nĩ gwĩthagathaga, tũrethagathaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 16 na twĩra-inĩ yake. Tũcokere 21 atĩ ngeithi ici ndaciandĩka. Inyuĩ no mũroiga mũtirathoma. Ngeithi ici ndaciandĩka na guoko gwakwa niĩ. Kamũra-inĩ ga 22 mũndũ ũtenda Mwathani-rĩ, mũtithome na hinya. Mũndũ ũtenda Mwathani-rĩ, mũndũ ũtenda Mwathani-rĩ, Mwathani witũ nĩ aroka. Ngai nĩ aroka gũtũrĩha, Ngai nĩ aroka gũtwambararia. Bwana asifiwe. Paulo arĩ mũragani no akĩgarũrĩrwo wĩra nĩ Ngai, moko make magĩathĩrĩrio hinya wa gũkorwo makĩhonania, makĩohorana. Ũngĩtĩkĩra kwĩrira ũkorwo nĩwe ũroha kanitha, nĩ ũkũgarũrĩrwo moko no tuĩke wa gũteithia kanitha. No tondũ ndũngĩigua, tondũ wĩtiranĩtie na arĩa me hinya nĩgetha ndũkage kawĩra, nĩ thĩna waku. Niĩ ndiĩtiranĩtie na mũndũ, ndĩtiranĩtie na Ngai, ndĩtiranĩtie na Jesũ Kristo na ũthamaki ũrĩa ũtarĩ wa gũthira. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo, ũthamaki wa Jesũ Kristo ndũĩ kũhotwo. Bwana asifiwe. Tucokerera-inĩ ya 22 mũndũ ũtenda Mwathani-rĩ, na hau he kĩgũthũko nĩ uge na hinya, no akorwo nĩ ũretigĩra ume ũinũke. Mũndũ ũtoĩ Mwathani-rĩ, mũndũ ũtoĩ Mwathani-rĩ, Mwathani witũ nĩ ero, Mwathani witũ nĩ ero. Mũtiĩkorwo mũthiĩte kaburi-inĩ mũtonete Mwathani mwene kĩgongona agĩũka, mũtonete Mwathani mwene ũrĩa tũtungataga agĩũka, mũtonete Ngai wakwa agĩũka, mũtonete Ngai wa our Bishop Lecho agĩũka. Nĩ mũkuona agĩũka, hingũriai maitho wega muone Ngai agĩũka, tondũ Mwathani witũ nĩ areka atĩa? Mwathani witũ nĩ areka atĩa? Ti agoka haha nĩ aro, yũrĩa nĩ akinya,
yoyo Ngai witũ nĩ akinya. Ngai ndũkĩhotanĩre wĩra waku. Bwana asifiwe. Mũtũrĩte mũthomete theory. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa practical na nĩ nditũ. Nĩ ihinda rĩa practical na nĩ nditũ. Ũrĩa ũtaranyitĩte theory wega nĩ thĩna. Nĩ thĩna. No Mwathani nĩ ero. Ũguo nĩ ũroka Ngai. Nĩ tũgwetereire. Ambararia moko maku uge nĩ tũgwetereire Ngai. Nĩ tũgwetereire Ngai. Nĩ tũgwetereire Mwathani ũyũ. Nĩ tũgwetereire Ngai witũ. Nĩ tũgwetereire mwene thayũ. Mwene riri nĩ tũgwetereire. Nĩ twetereire tuone. Ũgĩconfirm kĩrumi gĩkĩ. Mwathani witũ nĩ ero. Bwana asifiwe sana. Mwathani aroka kũrĩ we. Na maũndũ marĩa mothe matũrame manyite mĩgwate. Aroka gũtigithũkanie namo. Aroka ndigithũkanie namo. Aroka atigithũkanie kĩgongona kĩa Ngai namo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Nga. Haleluya. Bwana asifiwe. Hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Na tunua na ngoro-inĩ thiguo. Ikĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wanjĩkire nyonia mahoya. Nĩ wega nĩ wega. Nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Ikĩo ũndirikanaga. Na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima. Na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio. Nĩkĩ warĩirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega nĩ wega. Nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ. Anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno kenagia Ngai. Na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega. Nĩ wega makĩria. Nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima. Na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio. Nĩkĩ waiyũrirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega nĩ wega. Nĩ wega makĩria. Nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ. Anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno kenagia Ngai. Na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega. Nĩ wega makĩria. Nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ thiguo. Nĩkĩo
Bwana asifiwe. Amen. He handu hakinyire Paulo akiona andu megwitwo Aroma ta mataraigua uria aroiga kiruga na Kiyunani nigetha manyite mwathani ni aroka ri akimera kuga mwathani ni aroka na gikwanyu ni kuga Maranatha ugai uguo Maranatha ndinoiga Maranatha oiga Maranatha kiu niki Aroma akimera nigetha manyi uguo mahingurie ma tuhuthira githweri Mungu wetu anakuja tuhuthira githungu our God is coming tondu onaga andu ta mataranyi Bwana asifiwe sana arugama kwa Aroma akimera nigetha munyiti uria ndiroiga Aroma ri tondu muranjukira kwaria Kiyunani ri kuga mwathani ni aroka ni kuga Maranatha. Bwana asifiwe sana. Makeigua na makeme to tukiaragia Gikuyu ri kuga mwathani ni aroka ni kuga Jesu ni aroka kuga na githweri kuga na githungu no taraigua mutikehingorie maitho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo Ngai witu ni aro Ngai witu ni areka atia nditiga kuga baba ni wega tondu ni unjuite uria ngui ndacokia ngatho mbere yaku yugaga ni wega turagoro uguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ikenete nĩ waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro tokoragia ndirage na ũgĩ ngĩcera bũrũri nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngonerega kuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai arĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ngaiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra-inĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtige kuga karumbeta ka Jesũ tũinũke nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku yugaga nĩ wega tũragoro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ikenete tũgĩkũra-inĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngonjerera wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenyagĩra ngũkĩroiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrehere
andũ nĩguo wonire ndĩ wega kĩreke kwarĩrie. Ngai Bwana asifiwe sana. Ati mũndũ ũtenda mwathani rĩ arogwatwo mwathani witũ kĩ alamaik nĩ kuga atĩa malan na gĩthũngũ nĩ kuga The Lord is coming. na gĩthweri nĩ kuga Mungu anakuja. Yesu anakuja. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anakuja. No nĩ tũgũthondekwo nĩ mwalimu wa Kiswahili juu yeye anaongeanga Kiswahili sanifu, atatuelekeza mahali hapo nigetha tumenye wega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wega wa mwathani Jesu Kristo uroikara na inyuĩ. Ugai ameni. Ona wendani ũrĩa ndĩmwendaga naguo uroikaraga na inyuĩ inyuothe mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Semeni amen. Amen. Semeni amen. Amen. Tutikiheo kĩgoco nigetha tu welcome our mom atutwarithie na mbere na hau hanga. Amen, amen. Nĩ ihinda rĩega tũgoce Ngai, twĩharĩrĩrie iyo mũndũ nigetha tũgoce Ngai witũ, tondũ atũmbire nigetha tũmũgoce harĩ rũgoco rwa kanua witũ. Mũrata mwega ũnyendete Nĩ mũrata mwega ũnyendete
Ohiro kama moka Eina de obamuna na waita Wana Wai Taindera jato Hoia Tuana Tuana Haia Tuana Yeto titora gione maundu mole tuona hana maino alia digu maturana ndodo akete kiakai Yeto titora gione maundu mole tuona hana maino alia digu maturana ndodo akete kiakai Lai bana alia lulu moiga
Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai wĩkĩte maũndũ maya ũhonokia Isiraeli ihũru-inĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmene Ngai ũrĩa atũrĩ muoyo na nĩehĩtire mwĩhĩtwa na rĩhingo tũtiga thĩna-inĩ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya ũhonokia Isiraeli ihũru-inĩ shakiria Bwana Yesu kwa makofi mazuri Jesus' name. Amen. Amen. Wow. Twacokia ngatho na nĩ twakwambararia twakũnenehia tu na twagũthathaiya ambararia moko maku na igũrũ tumũre kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega tũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai nenehia rĩtwa rĩa Ngai ambararia rĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jesus, we worship you. Yes, Jesus, we worship you. Jesus, we worship you. We worship you. Jesus, we worship you. Tunakupenda, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako. Wewe unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. We worship you, Jesus.
mwaki wa nyonga takuhoya chakireno todusha kweyakira naili momoka ikigithima doire twakũambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Ndakũambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno. We wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai. Ũmũthĩ nĩ mweri ĩmwe, mweri wa kenda. Umekuwa pamoja nasi kwa miezi 8. Tumeona nguvu zako, tumehisi uwepo wako, umekuwa pamoja nasi. Twagũtĩĩa mũno, twakũambararia mũno na twakũgoca. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai mwene hinya wothe, ndakũgoca mũno, ndakũambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno. Ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku Jesũ. We wĩikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa. Kĩgongona gĩkĩ wagĩciarire naruo, ikakugharimu damu na maji iliyotoka kwenye mwili wako. Rwarĩ ruo rũnene mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩgĩciarĩka, nĩ ruo rũtangĩtarĩrĩka, nĩ ruo rũtangĩmenyeka. Ndagũtĩĩa mũno. Kwarĩ ruo rũnene kĩgongona gĩgĩciarĩka. Ndagũtĩĩa tu, ndakũambararia tu, ndagũthathaiya tu. Ũrogocwo, ũroambarario, ũrotũgĩra. Harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai witũ ũkire mĩaka 400 ũngĩkarehe Jesũ Kristo gũkũ thĩ. Weciragia ũrĩa kiugo kĩgongona gĩgũciarĩka. Ndakũambararia mũno, Ngai ndagũtĩĩa mũno, ndakũnenehia mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakũambararia mũno. Kĩgongona kĩruo, nĩ kũrĩ ruo rũhithe rũtangĩtarĩrĩka rũkoragwo kĩgongona-inĩ.
nĩ kũrĩ ruo rũnene Ngai ũgĩikara ũguo ũkiuga nĩ ngũneana mwana wakwa wa mũmwe nĩgetha kuonekane kĩgongona. Mwene kĩgongona nĩwe, mwene ruo rwa kĩgongona nĩwe, nĩwe ũĩ ruo rwa kĩgongona, nĩwe ũĩ harĩa kĩarĩ nĩgetha ũkĩneane thĩinĩ wa thĩ nĩgetha gĩũke gũkũ thĩ. Hallelujah. Ndagũtĩa, ndagũtĩa, ndagũtĩa tu, ndagũtĩa tu, ndagũtĩa tu, ndatĩa kiugo gĩaku, ndatĩa kiugo gĩaku. We wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Twakwambararia muno, twambararĩtie moko maitũ. We nĩwe mwene kĩgongona, kĩgongona gĩa ũthingu nĩwe, kĩgongona gĩa ũtheru nĩwe, kĩgongona kĩa ũhoro wa ma nĩwe. Ngai witũ nĩ twagũthathaiya, Ngai witũ nĩ twakũnenehia, Ngai witũ nĩ twagũtũgĩria, Ngai witũ nĩ twakwambararia. Wĩ mũtugi mũno, tumũra kanua gaku wambararie Ngai. Haleluya. Ndagũtĩa, ndakũgoca, ndakwambararia tu. Wĩ Ngai, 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 wĩ Ngai. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ndagũtĩa, ndakũgoca, ndakwambararia tu, ndagũthathaiya tu, ndakũnenehia tu, ndakũgoca tu, ndakwambararia, ndakũhe ũgoci, ndakũnenehia tu na gũgũthathaiya. Wĩ Ngai, we wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai. Ũrogoco mũno, ũroambarario mũno, ũrotũgĩra mũno, ũronenehio mũno. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ndakũgoca na ndakwambararia tu. Ũgũtũũra wĩ Ngai, mũtũũrĩre-inĩ waku wĩ Ngai, thĩ yothe wĩ Ngai. Ndakũgoca. We worship you, Jesus. Aiwe wama, we wama, we wama, gaiwe wama, we wama, we wama. We wama
Wewe
mothiku haleluya toroiga Kaiwe Pararia moko mako Tuiga gutheru wi mutheru Muthika wi muthiku Ndagutugeria muno Ndakumbararia muno Ndakuneneia muno Ndaguthathaia muno Muthika wi muthiku Ndakugoca Ndakunenehia tu Wi mutheru muno Ngai Wi mutheru muno Ngai Riba shekaramayanda Ndaguthathaia muno Ngai wakwa Ndakumbararia muno Ngai wakwa Ndakunenehia muno Ngai wi mutheru Wi mutheru Wi mutheru muno Ngai Wi munene muno Ngai Ndakugoca muno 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 Wi mwega Ngai Wi munene Ngai Wi mutugi Ngai Gutiri Ngai ugitiga we Riba shikaramayanda Mozoko yandere mamasi We worship you Lord We worship you Jesus We worship you. We worship you. Heshima Bwana ni zako, siyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako,
zako siyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako usiyeshindwa. Mungu wa ushindi, tukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako usiyeshindwa. Anayekufahamu zaidi, tukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako usiyeshindwa. Aliyetupigania, tukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako usiyeshindwa. Aliyekutangulia, tukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako usiyeshindwa. Mungu wa uwezo, tukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako usiyeshindwa. Yes, Jesus. Tukufu na heshima ni zako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ugoshi na gĩtĩo nĩ ciako. Nĩ ithuĩ tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, anake na airĩtu na ciana citũ cia tũi na cia tũirĩtu, twatũngana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩhumo gitũ harĩa twambanĩrĩirie nawe, tuoka gũgũthathaiya, tuoka gũgũcokeria ngatho, tuoka gũkwambararia, tuoka gũkwĩra nĩ wega Ngai, twagũthathaiya. Tigora rĩ mwena wako kĩndũĩrĩra gũcia ngoro yakwa ndĩcingĩahotire tigora njaragerio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩgũnyonewe tigora rĩ mwana wako kĩndũĩrĩra gũcia ngoro yakwa ndĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩgũnyonewe igũrũ rĩa maũndũ
Ambararia moko maku mwira iguru ria maundu mothe. Maundu mothe we Ngai wekaga magegania wiyurite hinya na nikio ngoro yako eihoire gekeno nikumenya nawe wi mundu ndoiga igoro ria maundu mothe we Ngai wekaga magegania wiyurite hinya na nikio ngoro yako eihoire gekeno nikumenya nawe wi mundu. Ambararia moko maku mwire o ringi na hinya mwire iguru ria maundu mothe wi Ngai ria maundu mothe we Ngai wekaga magegania wiyurite hinya na nikio ngoro yako eihoire gekeno nikumenya nawe
mutorwereri tutingihenania, tungigwita mutwaririria tutingihenania, twagutua mutugitiri ni tondu wi Ngai. Twakwambararia, twakugosha, twakunenehia, twakugosha o ta ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Lamentation chapter 2 atĩ ti itherũ Ngai wĩ mũmomori, nĩ ũmomorete matũũra ma kũndũ kũrĩa gũtũũgĩrwo, no kahurunja andũ arĩa aganu. Twagũthathaiya mũno, twakwambararia mũno, twagũtũũgĩria mũno, twagũthathaiya mũno Ngai witũ, Ngai wa ma, Ngai mũtheru, Ngai mũtugi, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũrũi mbara citũ, Ngai mũtwarĩrĩria, Ngai mũtũithi, Ngai mũhurunji wa thũ citũ. Twagũthathaiya mũno, twagũthathaiya mũno, twagũthathaiya mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai, ũtũire wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Twagũthathaiya na twakũnenehia, ũrogocio kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ũroambarario, no ũronenehio. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya tu, twakũnenehia, twambararia moko maitũ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, tũgĩgũthathaiya tu, twakũnenehia tu, twagũthathaiya tu. Ngai mwega, Ngai mũtheru, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Wĩ Ngai, ribasheka yande, rubosheka ramayande. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mũtheru. Twagũthathaiya, twagũthathaiya, twagũthathaiya tu, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mwega Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthathaiya tu. Wa kuabudiwa ni wewe, wa kuinuliwa ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Mungu mtakatifu. Twainua mikono yetu juu tunapokuhimidi na kulinua jina lako, uketie kwenye kiti chako cha enzi. Wewe si kama miungu ya dunia, wewe hukuumbwa. Tunakutukuza milele, tunakuabudu milele, tunakupa sifa milele, uhimidiwe milele. Ni kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwema Mungu. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru. Niwe twathathaiya na twanenehia. Ũrogocwo Ngai, wĩ wa kũgocwo maũndũ-inĩ mothe. Rĩrĩa kũrĩ wega tũgakũgoca, rĩrĩa kũrĩ ũru tũgakũgoca, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Twagũthathaiya mũno, twatũmbũra tũnua twitũ, twaiga wĩ Ngai, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũthingu,
we Ngai munene, we Ngai mwihokeku, we Ngai uharaganitie tho, we Ngai uhurunjite tho, we Ngai urirukitie bendera yake. Twaguthathaia muno, twakugoca muno, twakwambararia muno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũnenehia, nĩ twakũnenehia, nĩ tondũ wĩ mwega. Haleluya, haleluya. Unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Haleluya, ndio maana unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, oh, ndio maana unaitwa Jehova. Mungu wa uwezo, ndio maana unaitwa Jehova. Tegemeo letu Bwana, ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, Baba yetu, ndio maana unaitwa Jehova. Mwaminifu ni wewe, ndio maana unaitwa Jehova. Tunakuinua Baba, ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Unaitwa Jehova. Wewe Ngai, ũguo nĩguo wĩtagwo na nĩguo twagũtua. Ulituahidi utatenda na umetenda. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakupa sifa kwa sababu unastahili. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We worship you. Tunakuabudu. Jehovah, unene wako ni wako begania, dore chiode sikoina magerera nayo koroeno iragote awe. Tushokere rege Jehova, Yeoti wa mbode, unene waku ni wako gegania, na kurodingu waku no
tũrainamĩrĩria maru ithuothe tũkĩmwĩra nĩ twagũtĩĩa nĩ ndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra twambararĩtie moko maitũ tũkĩmwĩra nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa Jehova Njire nĩ twagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa twakũinamĩrĩra tũcokere rĩngĩ tũmwĩre nĩ twagũtĩĩa Jehova Nisi nĩ twagũtĩĩa wewe wambararĩtio igũrũ mũno nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa twakũinamĩrĩra tumũra kanua gaku tũthathaie Ngai twagũtĩĩa tũrĩ athuri tũrĩ atumia twagũtĩĩa tũrĩ anake tũrĩ airĩtu tũtũrĩtie maru maitũ ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho tũgĩgũthathaia Ngai ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Ngai mũtheru Ngai mũnene Ngai mwĩhokeku Ngai mũthingu twagũtĩĩa tu twatĩĩa ũnene waku twatĩĩa ũthingu waku twatĩĩa kiugo gĩaku twatĩĩa ũnene waku Ngai nĩtwatĩĩa hinya waku nĩtwatĩĩa mwathanĩre waku nĩtwatĩĩa ũnene waku twagũtĩĩa tu twatĩĩa mwathanĩre waku Ngai mwene hinya tondũ wa ũtugi waku Ngai wakwa tondũ wa thacia gũgĩokonekio matu-inĩ gũkũinamĩrĩra gutu tũgũthathaia Ngai gũkũinamĩrĩra tu tũkũnenaia Ngai wakwa gũkũinamĩrĩra tu tũgũthathaia ũtugi-inĩ waku na thani ciaku tu Ngai thani ciaku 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 thani ciaku thani ciaku Ngai
Yes, Jesus. We worship you. We worship you. Jera iguroro kaine we bodaru we bodaru we bodaru we otamaga jera iguroro kaine twarahoke na iguru nigetha twambararie moko maitu tukimwira ciugo ici wi mutheru we otemaga njira ihururoko-ini twaguthathaia muno. Haleluya. We otemaga njira ihururoko-ini we
Yes, Jesus. Yes, Lord. You're my everything. You're my strength. You're my power. You're my righteousness. You're my holiness. You're the treasure thing that I've been looking for. I worship you. I worship you, Jesus. I worship you. I worship you. I worship you. I worship you. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Redeemer. I worship you. I feel it. I love you, Lord. I love you, Lord. And I worship you, Redeemer. You're the treasure of my life. I love you, Lord. I worship you. I love you, Lord, Redeemer. You're the treasure of my life. We worship you, Father. Yes, Jesus. I love you, Lord. I worship you. I love you, Lord, Redeemer. You're the treasure of my life. We love you, Lord. We love you, Lord. And we worship you. Love you, Lord, Redeemer. You're the treasure of my life. I love you, Lord. I worship you. I love you, Lord. Redeemer. You're the treasure of my life. Yes, Jesus. We love you. We love you, Lord. We love you, mighty Father. We love you, Jehovah. We love your word. Jehovah, we love you. Tunakupenda. Tunakupenda. Tunakupenda kwa mioyo yetu yote. Tunakupenda kwa mawazo yetu yote. Tunakupenda. Wewe ni nguvu zetu. Wewe ni uwezo wetu. Tunakupenda. Asante kwa kila hali. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mweza. Uabudiwe milele. Utukuzwe milele. Uheshimiwe milele. Upewe sifa milele. Tukwendete. Tugutorera. Tugutora tuthikiririe kiugo giaku na tukirumirire. Na tukiendete. Tutikanehoka na mwena uria kana wa umotho. Tutikarora na thutha. Tutikacũthĩrĩria mbere. Twĩrirĩrie maũndũ ma gũkũ thĩ. Tutikanainamĩrĩra Ngai ĩngĩ tiga we, Ngai mũtheru, Ngai mũthingu, Ngai mũnene. Tutikagĩa na Ngai ĩngĩ, nowe tu tũgũtũra twambararĩtie, nowe tu tũgũtũra tũgũcĩte,
nowe tu tugutura twambararĩtie na tũnenehetie wĩ hinya witũ Ngai. We nĩwe wĩ hitho witũ, gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩkario kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgũtũra tũkwambararĩtie, njiarwa citũ nowe ikambararia, njiarwa citũ nowe ikambararia. Ngai mũnene, Ngai mũtheru, Ngai mũtugi, ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wa hinya waku. Gũtirĩ mũndũ ũkarũgama oigi ũrĩa arenda tuge. Tũgũtũra twarĩtie uga waku, tũgũtũra tugĩte ũrĩa ũrenda, tũgũtũra twarĩtie ũrĩa ũrenda, tũrĩrathaga ũrĩa ũrenda, tũrĩhunjagia ũrĩa ũrenda, tũrĩinaga ũrĩa ũrenda, tũgũthathaiya ũrĩa ũrenda. Nĩwe tũgũthikĩrĩria, nĩwe tũgũthikĩrĩria, nĩwe tũgũthikĩrĩria. Niwe tũgũthikĩrĩria, niwe tũgũthikĩrĩria. Kĩgongona gĩkĩ gĩtikagarũrwo, nĩ ũrutani ũrĩa ũgũka. Gũtikũgarũrwo nĩ andũ, kĩgongona gĩtikũgarũrwo nĩ athamaki, gĩtikũgarũrwo nĩ anene, kĩgongona gĩtikũgarũrwo nĩ athuri, gĩtikũgarũrwo nĩ atumia, anake kana airĩtu. Nĩwe Ngai ũrĩa aragia, Ngai ithe nĩwe ũrĩa aragia, Ngai mũriũ nĩwe ũrĩa aragia, Ngai Roho Mũtheru nĩwe ũrĩa aragia, nĩwe hinya witũ. Reba shekaramayando yetere baba shokorobayando. Tunakuabudu sana, ni wetu, ni wetu, tũ wetu. Tũtikũrũmĩrĩra maithe maitũ ma kĩroho thĩinĩ wa bũrũri marĩa magarũrũkire magĩkũriganĩrwo. Tũtikũmarũmĩrĩra, tũtikuga ũrĩa marenda, tũtigwĩka ũrĩa marenda. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai mwaki, Ngai wakanaga, Ngai ũcinanaga, Ngai we mwaki, nĩwe tweta, nĩwe tweta, nĩwe twakaĩra. Reba shekaramayando. Ũrothamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wĩ muoyo na wĩ kuo. Ithuĩ nĩ tũgakua na tũthiĩ, ndũgakua, ndũgakua. Ũhoro witũ nĩ ũgathira, ũhoro waku ndũgathira. Robo shekaramayando remayantoro momozika rabakuyando. Ũhoro waku ndũgathira. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagũthathaiya mũno, twagũthathaiya mũno. Rwĩmbo rũrĩa rũrainwo matu-inĩ, ũrainamĩrĩrwo ũkerwo gũthera, gũthera nĩwe, na noguo tũroiga gũkũ thĩ, gũthera, gũthera, gũthera nĩwe. Rwĩmbo rwitũ nĩ rũkariganĩra, rwĩmbo rwaku rũtikariganĩra, nĩ ruo rũgũtũũra rũinĩtwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya tu, twakwambararia tu, twatũgĩria uge waku, twatũgĩria kiugo gĩaku, tũgũkĩhunjia ũrĩa kĩrĩ, tũkuga ũrĩa kĩrĩ, tũgũtarĩria ũrĩa kĩrĩ, tondũ kiugo gĩaku nĩ mwaki, kiugo gĩaku nĩ gĩtemaga, kiugo gĩaku nĩ kĩharaganagia, kiugo gĩaku nĩ kĩhonanagia. Kĩu nĩkĩo tũkwambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtheru Ngai. Njĩra ya mũndũ no ĩtome, njĩra ya mũndũ no ĩthire, njĩra yaku ndĩngĩnyitĩka, njĩra yaku ndĩngĩhingĩka. Nĩ ũgwethera kiugo gĩkĩ njĩra, ũtigĩrĩre nĩ gĩakinya thĩ yothe, nĩ ũgũthondeka njĩra nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Reba shekaramayando. Hallelujah. We worship you. Nĩ ũgũthondekera kiugo gĩaku njĩra,
ni uguthondekera kiugo giaku njira nigetha utigire ni giakinya ugugithondekera njira kiugo giaku kiu watumire kio Jorodani yakiona yacokire na thutha ikietukana gatagati nigetha kiugo giaku kihituke. Ni ndagutia kiairwo ni Afilisti tondu matiagitite gikimarurira. Ni ndagutia ugigithondekera njira gigicoka Isiraeli. Twambararia uga waku, twambararia kiugo giaku gitigukirio, gitikuiwa, gitikuhorerio. Ni uguthondeka njira, ni uguthondeka njira, ni uguthondeka njira, ni uguthondeka njira, uguthondekera kiugo giaku njira. Hallelujah. Ni uguthondeka njira, ni uguthondeka njira, ni uguthondeka njira, ni uguthondeka njira. Hallelujah. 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 Tunakuabudu, tunakuabudu tu. Ni uguthondeka njira, ni uguthondeka njira, uguthondeka njira, ni uguthondeka njira, ni uguthondeka njira. Riba shekaramayande ni utariba kuria toro momozia, utariba kuria taramamazia, utariba shekaraba kurianto rabi, utariba shekaramayande airiba kuriantoro momozia, airiba kuriantere mamayande. Hallelujah. Hallelujah. Tunakuabudu sana, tunakuabudu sana. Pasipo na njia utafanya njia. Mwanadamu haezi kafunga. Manake mwanadamu ni nini machoni mwako? Ninakushukuru, ninakuinua, ninakuabudu. Roho Mtakatifu wa Mungu aishie milele. Nakupa sifa, nakupa sifa. Kuna njia unayotengeneza. Hallelujah. Reba kuyantoro mayande zekaraba kontere mashekara mayantia rabiere kayantoro momoyande hintaraba bashekara bakurianto rikayantere baba shoko rikiantara mamaze karamo hendere bakuyanto rikayandere ribashoko rikayantoro momokiantiria nitariba shikaria kayanto nitariba kuriantere mamasia nitariba kuria kayantere kayando nitariba shekari kaya henderea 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 rekaya rekaya mokoyate mokoyate reba Thank you, Lord. Where
matioe otonetake aya mahana mwathani wao aya matioe otonetake aya mahana mwathani wao ya matioe kotonetake ndoka kiugo nikiaria theru aria mahota neirwo ni Ngai aria matuite rugama na kiugo kiama na kia uthingu aya matioe gutiganiria manjia rugendo matitiganagĩria nĩndoka kiugo nĩkĩrĩa theru aya mahotanĩirwo nĩ Ngai aya matuĩte matua kũrũgama kiugo kiama na kia uthingu aya matioe gutiganiria manjia rugendo matitiganagĩria aya mahana wathani wao aya matioe kotonetake twanyihie muno mũrĩithi mwega we Ngai mwene thayũ we Ngai mwene riri twatũgĩria rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya nĩ thengio Ngai mwene kĩgongona nĩ thengio Ngai mwene riri nĩ thengio Ngai ũrĩa ũhotanaga nĩ twagũtĩĩa igua mathaithana maku igua mathaithana ma andũ aku igua gũkaya na gũthaithana kwa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igua gũkaya na gũthaithana kwa andũ aku wĩ Ngai ambararia moko maku na igũrũ uga wĩ Ngai Ngai hotanĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai hotanĩra kĩgongona gĩkĩ kũrĩa kĩohetwo nĩ twakĩohora igenyo iria iharĩrĩirio nĩ twaciharagania wĩra ũrĩa ũharĩrĩirio wa ndaimono nĩ twaũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thank you Jesus. Magongona marutĩtwo na gũgaitwo thakame cia mbũri nĩ twamaharagania na twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku moko-inĩ maku Reverend Rachel Wangari ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme ndamwĩtĩria anointing njerũ ndamwĩtĩria hinya wa gũtũrania nĩ thengio nĩ gũkua mũrigo wa kĩgongona arĩ we maitũ wa kĩgongona arĩa maragariũrana nake gariũrana nao arĩa marateng'erania nake teng'erania nao arĩa marenda gũthũkia meciria make na ngoro yake twamaiga moko-inĩ maku gũtirĩ kĩndũ tũrabatara kuma kũrĩ andũ gũtirĩ mawĩra tũrabatara kuma kũrĩ andũ gũtirĩ mawĩra tũrabatara thirikari-inĩ ona kambuni-inĩ gũtirĩ mawĩra tũrabatara nĩ ũtũhete wĩra wa kĩgongona rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra gũtirĩ wĩra tũrabatara media house-inĩ nĩ ũtũhete wĩra wa kĩgongona rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku nĩ itheru
ndarenga communication yothe ya daimono iria ihũraga thimũ makĩmwĩtĩra mawĩra matiganĩte. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani. Shaitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. We na andũ aku nĩ mwatoreirio mũtharaba igũrũ nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩgocithie Ngai na wĩonanie. Wĩgocithie Mwathani na wĩonanie. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Gũtirĩ ofa cia mawĩra batarĩte, gũtirĩ ofa cia mawĩra niĩ batarĩte. Ũyũ twandĩkĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũtũiganĩte Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ nĩ ũtũiganĩte Ngai. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte Jehova. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte. Na arĩa mekũgeria kũinamania, twainamania ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndahitha ndungata yaku moko-inĩ maku. Ambararĩria ndungata ya Ngai moko maku, no mũgwete na marĩtwa make. Ũrenge communication yothe ya daimono, ũrenge communication ciothe cia Saitani. Tuigue na tũiganĩre wĩra ũrĩa hereirwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ nĩ ũtũiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiri na ihinda rĩa kũhitha kana gũcakaya, nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ofa cia mawĩra tũtirenda, ofa cia makambuni tũtirenda, ofa cia media house tũtirenda. Twambararĩtie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Tumũra kanua gaku no mũgwete na marĩtwa make. Wĩre Ngai amũririkane na amũhotanĩre. Ndũkoige ndungata ĩrĩa kana ndungata ĩno, uga Ngai hotanĩra Recho wa Ngarĩ wa Kuria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe Ngai amwĩhokeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Noregana na ofa ciothe cia mĩtego ya daimono nĩ twamĩharagania na twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ofa ciothe cia daimono nĩ twacirega. Mĩtego yothe ya gũthũkia wĩra waku nĩ twamĩrega Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Tũtirĩ wĩra tũrĩtia kwĩ mũndũ na tũgũtirĩ wĩra ũkũrehwo metha-inĩ ũigĩrĩrwo metha-inĩ itũ tũwamũkĩre. Nĩ tũhetwo kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo hinya na ũtoria witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku wanĩrĩre mũno na ũthaithe Ngai na wĩre Ngai aririkane kĩgongona gĩa Theophilus na arĩa magaragariũrana nakĩo, Ngai agaragariũrane na ũtũũro wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Hinya wa Ngai reke wonekane, ũtũũrania wa Ngai witũ reke wonekane, thayũ wa Ngai witũ reke wonekane. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie reke onekane. Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ atũiguĩte na nĩ okĩte na ageka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Thank you Lord. Mĩtego ĩrĩa ĩtegetwo
ya gwĩtwo mawabici ya gwĩtĩrwo mawĩra ma wabici nĩ twamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Kaba gũkua gũthira gũthikwo na ũhoro wa Ngai ũtũre na kiugo kĩa Ngai gĩtũre kĩrũgamĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Danieli agĩkararia nyama cia mũthamaki. Danieli agĩkararia waini ya mũthamaki. Akĩrĩa irio cia mũgũnda na rĩtwa rĩa Ngai rĩkĩonekana. Ngai wa Danieli ndakuĩte. Roho wa Danieli, Ngai wa Danieli nĩ atoranĩirie Danieli tondũ nĩ Ngai. Matua ma Danieli ũkĩmoima thutha Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Matua marĩa tũtuĩte na ndungata na ngombo ya wĩra waku ũmoime thutha, thĩ ĩno yothe ĩmenye kwĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe ĩmenye kwĩ Ngai, ona bũrũri ũyũ ũmenye kũrĩ andũ matangĩinamĩrĩra metha cia thamaki na kũrĩ andũ matangĩinamĩrĩra metha cia nene nĩgetha marĩe na manyue. Tũkũinamĩrĩra Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũtũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Roho wa gũcoka na thutha nĩ twarega, roho wa mathĩna nĩ twarega, roho wa mathirĩ nĩ twarega, roho wa kũgiwa nĩ twarega. Rĩu Ngai oya wĩra waku wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ uge rĩu Ngai oya wĩra waku wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Danieli akĩarĩrio nĩ mũthamaki. Nĩ kũigua mũtanaigua. Danieli akĩarĩrio nĩ mũthamaki no ndetigĩrire mũthamaki. Danieli akĩarĩrwo metha ĩmwe na mũthamaki no agĩkararia nyama cia mũthamaki, agĩkararia ndibei ya mũthamaki, agĩkararia ngumo ya mũthamaki. No Ngai wa Danieli nĩ onekanire. Ngai wa Danieli nĩ ahotanire. Twetereire Ngai ũyũ ahotane tondũ atwĩra nĩ aroka na nĩ mũkinyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai ũyũ nĩ mũkinyu. Ngai ũyũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai ũyũ nĩ mũkinyu. Nĩwe twambararia, nĩwe twagoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Rũu nĩ rũhĩ rũhũtu, rũu ti rũhĩ rwĩna Ngai. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega, na rũhĩ rũtihũragwo mũndũ atumĩtie kanua. Rũhĩ rũhũragwo mũndũ agĩkenaga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Theophilus arata Ngai, Mwathani arogocwo. Arĩa mũrĩ gũkũ Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa online Mwathani arogocwo. Ugai ameni na hinya. Arĩa marĩ bũrũri wa nanja Mwathani arogocwo. Moigĩrei ameni. Ugai Jesũ nĩ Mwathani na nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesũ nĩ Ngai na nĩ aroka aconorithagia arĩa marĩ igweta. Aconorithirie Goliathũ, aconorithirie Hamani. Ngai ũyũ wa Moridekai, mũthĩni wa gũikara ngĩti-inĩ,
Ucio niwe Ngai uria turenda. Ngai wa itonga tutiramubatara. Ngai wa igweta tutiramubatara. Turabatara Ngai uria wambararagia mutheni. Ngai uria rutaga mutheni kihingo-ini. Ngai uria rutaga Daudi roru-ini. Akimutigithukania na gicoro kia mburi. Akimuingiria State House. Ngai ndanungereirwo ni kioro kia mburi. Daudi agaitĩrĩrio maguta. Ngai ndanungereirwo ni bibi cia mburi. Ucio niwe Ngai uria turenda. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai ndamakirio nĩ kũingĩra rũĩ gũkora ariũ a Zebedi marĩ ategi acio ngũyũ, akĩmera nĩ inyuĩ batarĩtio nĩ inyuĩ. Arĩa me mawabici tiganai nao, inyuĩ nĩ inyuĩ batarĩtio nĩ inyuĩ. Nĩ ngũmũtua ategi andũ nao makĩamũkĩra. Amũkĩrai ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Kanitha wa Ngai kuma tene, ona Judasi ya ũkunyanĩra ndwahingirwo nĩ kũgĩa wagĩire na hinya, na Ngai akĩrũgamia mũndũ ũngĩ ithenya-inĩ rĩa Judasi, na igũrũ rĩothe rĩkĩhũra mũhũri. Ngai we ũcenjagia thamaki kũrĩ andũ arĩa marakũgia. Ũthamaki ũrĩa wĩkuo wagĩra kiugo kĩa Ngai kĩene. Igũrũ rĩwagĩre kĩene. Igũrũ rĩwagĩre kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũinamĩrĩra ngai cia ũitangi wa thakame. Bwana asifiwe. Noguo nĩguo tugĩte, noguo nĩguo tũkuga, na kanitha wa Ngai ndũkwagĩrwo kĩene. Bũrũri ũthikĩrĩrie na ũigue. Nĩ ihinda rĩanyu mũkĩre mũtatara kiugo kĩa Ngai, mũhunjie Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Na Ngai amwehererie guoya ahunjia. Ngai amwehererie guoya athuri. Ngai amwehererie guoya atumia, tondũ ĩtinda ũgĩkua ona ndũgũtũũra. Ihinda no rĩrĩkinya ũkome kaburi-inĩ, no nĩ kaba gũkoma kaburi-inĩ ũtũngwo nĩ araika. Ũgwe moko-inĩ ma Jesũ witũ, na kĩrĩndĩ gĩothe igũrũ, araika o matu-inĩ moige ũya nĩ atorio na mwamona. Tigai kũina rwĩmbo ta mwĩna matharau. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tahumbũria na niĩ ũikarĩte thĩ. Haleluya. Humbũria na niĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere Samueli cigana 11. Nĩ mwakinya hau? Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 11 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Arĩa muoyaga no ti muoyo wega, arĩa methaga ũndũ wa gũthitangĩra gĩthirĩ na Wangari mwandĩke wega riboti njega. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mũthikagĩrĩria
mukoiga uria gutari thikiriria iwega giki gitiecenjia kana kigaruruke giki kiugo gitiecenjia kana kigaruruke na ndugecirie ni uretigirwo ndugecirie ni urainamirirwo turainamirira Ngai Ithe Ngai Mũriũ turainamirira Ngai Ithe turainamirira Ngai Ithe haleluya nĩ igana meharĩirie kũinamirira Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Icio ingĩ ciothe cia andũ ti Ngai. Ta thikĩrĩria ũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Nahasu Mũamoni akĩamba hema ciake ahũrane na itũũra rĩa Jabethi Gileadi. Uga Jabethi Gileadi. Bwana asifiwe sana. No sio wambata. Toya Biblia ũguo andũ arĩa mena cio. Andũ arĩa mokaga gũtuĩria ũrĩa gũkwĩrwo matikuaga Biblia oya wega. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, uga thutha wakwa, na rĩrĩ Nahasu Mũamoni akĩamba hema ciake ahũrane na itũũra rĩa Jabethi Gileadi. Mwathani arogocwo. Nao andũ othe a Jabethi magĩkĩra Nahasu atĩrĩ, ugai ũguo, ta gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Ta gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩra Nahasu gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki ũyũ akĩiyũrwo nĩ ndaimono. Uga ndaimono. Nahasu akĩiyũrwo nĩ Saitani. Uga Nahasu akĩiyũrwo nĩ Saitani. Akĩmenya nĩona ihinda rĩega rĩa kũherithia Aisiraeli. Akĩmenya nĩona kamweke kega ga gũkũũra Aisiraeli maitho. Akĩmenya nĩona ihinda rĩagĩrĩru rĩa kũruta magongona make ta mũthamaki nĩgetha aherithie kĩrĩa kĩamũre. No Ngai nĩ Ngai, tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake kĩrĩko kĩrĩa kĩarĩtwo nĩ gĩathũkirio. No Ngai ũyũ ũriũkagia mĩario arũĩrĩre kĩrĩndĩ gĩake kĩa bũrũri wa Kenya handũ yothe yarũma. Arũĩrĩre kanitha wake handũ hothe kanitha wa Ngai warũma. Mwathani arogocwo. Na Ngai confirm kiugo gĩkĩ tondũ twĩrire nĩ ũkĩte na nĩ ũroka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nao andũ othe a Jabethi magĩkĩra Nahasu atĩrĩ, ta gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na nĩ tũrĩ gũtungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Nake Nahasu ũcio Mũamoni akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũyũ wiki noguo ũngĩtũma ndĩkanĩre na inyuĩ. Ugai ũguo. Ũndũ ũyũ wiki haleluya. Cokerai rĩngĩ. Ta thikĩrĩria ndaimono o ta iria ingĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũkũũrwo maitho manyu mothe ma ũrĩo na ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia Aisiraeli othe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarekei tũcokere hau. Ũndũ ũyũ wiki noguo ũngĩtũma ndĩkanĩre na inyuĩ
Undu uyu wiki noguo ungituma ndikanire na inyui. Tatigai guthoma tare na githungu. Ati mukurwo maitho manyu mothe ma urio na undu ucio ndi utwe wa kumenithia Aisiraeli othe. Na undu ucio ndi utwe wa kumenithia Aisiraeli othe. Nyita kirikaniro giaku na guoko kwa motho wambararie guoko kwa urio. Ndukambararie Biblia. Ndoiga wambararie guoko kwa urio. Uge Jehova Ngai. Ithuĩ tũtigũkũrwo maitho nĩ Nahasu. Ithuĩ tũtigũkũrwo maitho nĩ Nahasu. Na kanitha waku ndwĩkũrwo maitho nĩ Nahasu. Aisiraeli matigũconorithio nĩ Nahasu. Nĩtwarega Nahasu kũgacĩra. Nahasu akĩrirĩria gũkũrithia Aisiraeli maitho. No Ngai wa Isiraeli ũhotani wake ũkĩoneka. Hinya wake ũkĩoneka. Ũtorania wake ũkĩoneka. Tondũ Ngai wa Isiraeli nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ tũkũmwĩta Ngai witũ. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Na tuge nĩ twarega wĩra wa Ngai gũconorithio. Wĩra wa Ngai ndũgũconorithio. Kanitha wa Jesu Kristo ndũgũconorithio. Joshua akĩrũgama akĩhĩta. Akĩgiria rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo. Nĩtũkũrũgama ta kĩgongona gĩa Theophilus na tũgirie rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo. Nahasu thikĩrĩria. Ndũgũkũra Mũisiraeli maitho. Gũtirĩ Mũisiraeli ũkũruta igongona. Na gũtirĩ Mũisiraeli ũgũkua. Ciana ciaku nĩcio igũkua. Atumia aku nĩo megũthira Nahasu. Andũ anyu nĩo megũthira Nahasu. No kanitha wa Ngai nĩ ũkũrũgama. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũrũgama. Hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Nahasu ũkĩendaga na ũtekwenda. Mwathani arogocwo. Atĩ eharĩirie gũconorithia kĩ? Eharĩirie gũconorithia andũ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Eharĩirie gũconorithia ũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩra andũ acio ũndũ ũrĩa ngwenda mũnjĩke bĩba. Ugai amen. No atĩ mũke nĩgetha mũhote kũndungatĩra. Mũreke ndĩmũkũre maitho manyu morĩo. Athuri a Isiraeli maigua guo makĩmaka. Atumia a Isiraeli maigua guo makĩmaka. Anake na airĩtu maigua guo makĩmaka. Makĩmwĩra mũthamaki, amba tũhe mahinda, no tũhe thikũ mũgwanja, twambe tũthiĩ twĩcirie. No kĩrĩro kĩrĩa kĩagĩire ho, mbugĩrĩria ĩrĩa yagĩire ho, mathaithana marĩa magĩire ho, igũrũ nĩ rĩa confirmire na rĩkĩigua mũkayo wa Mũisiraeli na makĩagithio hinya wa kũnyita Mũisiraeli nĩgetha akũrwo maitho nĩ tondũ wa mũkayo na gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mũkayo na gwĩka atĩa? Nĩ tondũ wa mũkayo na gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga amen? Hallelujah. Atĩ mũkũrwo maitho manyu
mothe ma ũrĩo na ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia Aisiraeli. Bwana asifiwe sana. Nao athuri acio a Jabezi magĩkĩmwĩra atĩrĩ, tũhe mĩthenya mũgwanja wambe ũkirĩrĩrie tũrekie andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa Isiraeli, na twaga wa gũtũhonokia tũgakiumagara tũke kũrĩ we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mĩgambo ya gũthingithia, mĩgambo ya kũinainia, mĩgambo ya kũguoyohia, nĩtũhetwo ihinda rĩa kũigana. Mahinda 14 nĩ mathiru, mahinda 7 nĩ mathiru. Ihonokero ritũ nĩ Jesu Kristo. Jesu nĩ okĩte atũhonokie, mũrũ wa Ngai nĩ okĩte atũkũre, na nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Makĩra mũthamaki twĩtĩkĩrie tumagare mĩthenya 7 tũthiĩ mĩhaka-inĩ yothe ya Jabezi Gileadi, tũthiĩ tũkĩanagĩrĩra, tũthiĩ tũkĩaragia, tũthiĩ tũkiugaga, na kũu thĩinĩ wa andũ acio twaga mũndũ gũtũhonokia, twaga mũndũ kwarĩrĩria kanitha, twaga mũndũ gũtetera kanitha, nĩtũgoka tũkwĩnyihĩrie na tuge ngai ciaku cia magongona nĩcio ngai. No Mũisiraeli Ngai agĩkĩra magũrũ make hinya, makiumagara kona ciothe, makiumagara matũũra mothe. Nake Samueli agĩkorwo moko make nĩ anyitĩte rũhĩa na agaitĩrĩria Saũlũ maguta, na agaitĩrĩria Saũlũ maguta. Maguta ma Saũlũ hĩndĩ ĩno nĩguo makakanaga ta mwaki. Isiraeli rĩkĩrĩra na rĩgĩthiũrũrũka rĩkiumagara. Ugai ameni. Rĩgĩthiĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Makiumagara makĩrĩraga. Haleluya. Magĩtũngana na Saũlũ mũrũ wa Kishu anyitĩte ndegwa cia ithe akiumagara nacio. Nake Saũlũ akĩũria, kĩrĩro gĩkĩ kĩaneneha ũguo nĩkĩ? Agĩthikĩrĩria wega, akĩrwo he mũthamaki wĩhĩtĩire Isiraeli, he mũthamaki wĩhĩtĩire kanitha wa Ngai, he mũthamaki wĩhĩtĩire andũ arĩa matarĩ hinya. Na Saũlũ thikĩrĩria, mũthamaki ũyũ nĩ arutĩte watho, mũthamaki ũyũ oigĩte atĩrĩrĩ, ugai ameni, atĩ Mũisiraeli wothe nĩ egũconorithio na kũrwo ritho rĩake rĩorĩo. Saũlũ akĩnyita mũtwe akiuga ena kũmũthamaki ũyũ, akĩnyita ndegwa ciake agĩtinangia mwe. Ugai mwe. Akiuga Mũisiraeli wothe wĩ haha ũrĩa ũtekũrũmĩrĩra Saũlũ, ndegwa ciake irothira, maũndũ make maroharagana, othe makĩbuata Saũlũ, magĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ, magĩkĩrwo rwĩmbo ruotorania. Haleluya. Bwana asifiwe. Saũlũ nĩwe wetwarire kwĩ mũthamaki Nahasu, agĩthiĩ akĩmwĩra, nĩndoka mũthee, ũtwaraga maitho kũ? Wĩna igongona rĩrĩkũ rĩa maitho? Ta wĩ mũrogi mũthamaki ũyũ na wĩtuaga mũhonoki. Ta thikĩrĩria ũigue, Isiraeli nĩ irathime, Isiraeli nĩ irathime. Bwana asifiwe. Isiraeli nĩ rĩkĩ atĩa? Isiraeli nĩ rĩkĩ atĩa? Ugai na hinya. Isiraeli nĩ irathi. Toria Saũlũ ũtwaraga maitho ku? Saũlũ ũroragĩra Nahasu ũtwaraga maitho ku? Nahasu ũtwaraga maitho ku? Andũ a Ngai ũramoria kĩ Nahasu? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya.
rĩrĩ Saũlũ maguta makoretwo maitĩka mũtwe ndetukanĩtie akĩmenya nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ ndũĩrĩre kĩrĩndĩ kĩa baba ndũĩrĩre andũ arĩa tũrĩ a rũũru rũmwe ndũĩrĩre andũ arĩa tũrĩ ũthamaki ũmwe Nahasu thikĩrĩria maitho ũroragia kũ andũ aku ũroragia kũ magongona ma Nahasu mothe nĩtwamokĩrĩra nĩtwamokĩrĩra nĩtwamũigĩrĩria nĩtwamũigĩrĩria nĩtwamũigĩrĩria. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũkũrwo maitho manyu mothe makĩ no ũndũ ũcio ndĩũtue wa kũmenithia ndĩũtue wa kũmenithia ndĩũtue wa kũnyararithia ndĩũtue wa kũhotithia no Mũisiraeli ndahota Mũisiraeli ndanyararitha Mũisiraeli ndameneka mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Niyo na mũkĩrũrũngana mũmũrume Irumĩka ũi mũndũ mũrathime nĩ mũrathime Irumĩka ũi ona mũkĩrũrũngana mũmũrume Irumĩka mũnjia mũrathime nĩ mũrathime Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ugai ameni na hinya. Bwana asifiwe. No ngĩkorwo wĩna igongona rĩaku rĩa ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa kanitha ũgerete o tũgĩthiaga na mbere na kiugo ũrehe igongona rĩaku handũ rĩmũhingĩrĩrie na arĩa mangĩhũthĩra namba cia thimũ no namba citũ na paybill number na account number na Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nao athuri acio a Jabezi magĩkĩmwĩra atĩrĩ tũhe mĩthenya mũgwanja wambe ũkirĩrĩrie tũrekie andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa Isiraeli na twaga wa gũtũhonokia tũgakiumagara tũke kũrĩ we. Ngai ndũkanareke tumagare tũgwe moko-inĩ ma andũ. Ngai ndũkareke tũinamĩrĩre andũ matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai ndũremetwo nĩ ithuĩ. Ngai nĩ ũtũtoranĩirie. Ngai nĩ ũtũririkanĩte. Ngai ndũkanareke tumagare tũthiĩ tũkahoya ũteithio kũrĩ Afilisti. Ngai ndũkanareke tumagare tũthiĩ tũkahoya ũteithio kũrĩ Akalidei. Ngai ndũremetwo nĩ ithuĩ. Ugai Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ugai na hinya Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Nĩ mũkuga na hinya. Nako nĩ mũretigĩra muge. Okay, kiugei na mĩhehu. Ngai ndaremetwo. Kiugei na hinya. Bwana asifiwe sana.
Ugai Ngai ndaremetwo nĩ bishop witũ. Ngai witũ ndaremetwo nĩ reverend witũ. Ngai ndaremetwo nĩ atungatĩri a Theophilus. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Thauti ka ithiĩte gũcumia igĩrĩ tu kũhurũka na ndamwĩrire nĩ ribu twathiĩ. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndaremetwo. Ũguo akorwo nĩ kumagara tũkumagaria ngumo ya Jesu witũ. No tũtikumagara tũthiĩ tũkahoe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Tũtikumagara tũthiĩ tũkahoe ũteithio kũrĩ andũ. Tondũ Ngai wakwa niĩ ndaremetwo nĩ niĩ. Ngai wa kĩgongona gĩkĩ ndaremetwo nĩ kĩgongona. Ngai wakwa ndaremetwo nĩ niĩ. Igogo ti thiru. Nyoni ti thiru. Cia kũrehe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Na uge Ngai ndaremetwo nĩ niĩ. Onawe Ngai ndaremetwo nĩwe. Ngai ndaremetwo nĩwe. Ngai ndaremetwo nĩwe. Ngai ndaremetwo nĩ ciana ciaku. Ngai ndaremetwo nĩ mũthuri waku. Ngai ndaremetwo nĩ mũtumia waku. Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twĩ magongona-inĩ ma gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũmenyete Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ketuthiĩ na mbere na kiugo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana. Gakana. Tũrathoma ibuku rĩrĩkũ? Samueli. Ndari twĩ kamũra-inĩ ga kaigana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao andũ acio, ndari tũthome kahora sawa. Tuthome andũ tũtekũigua sawa. Maandĩko maroiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano? Nĩ ga gatano kana nĩ ga kana? Nao andũ acio mareketio magĩgĩthiĩ magĩkinya Gibea, itũũra rĩa Saũlũ, makĩhe andũ ũhoro ũcio. Nao andũ othe makĩanĩrĩra makĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Makĩheana riboti ĩrĩa ereketio nĩ mũthamaki. Makiuga mũgambo ũrĩa mũthamaki oigĩte wa kũguoyohia Aisiraeli. Gũtirĩ mũndũ waiguaga ũhoro ũrĩa Nahasu arĩtie agatheka. Andũ othe nĩ kũrĩra marĩraga. Andũ othe nĩ kũgwatwo magwatagwo nĩ guoya. Nĩ kũgĩa magĩaga na kĩmako. Mwathani arogocwo. O nao arĩa marĩ a Gibea, itũũra rĩu rĩa Saũlũ, maigua ũhoro ũcio makĩrĩra mũno. Ĩra ũcio mũriganĩtie makĩrĩra mũno. Makĩrĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Na haha ũmenye Saũlũ arĩ mũgũnda. Ũguo nĩ ta kuga mũndũ ũyũ arĩ na kĩmũbuto gĩtarũkangu. Ugai ameni. Tuge kwarĩ hĩndĩ ya mbura arĩ na gambuti. Ugai ameni. No maguta marĩ igũrũ rĩake. Ũguo Ngai witũ ndararora ũrĩa wĩhumbĩte. Ngai witũ ndararora ũrĩa ũtariĩ. Tiga ũguo arĩ nginya na iroruha moko tondũ wa kũgucia mĩra. Ndwara ciake itiarĩ njĩke pedicure. Haleluya. Ona itiahakĩtwo kiria. Ugai ameni. No ũyũ nowe Ngai arĩhũthĩra. Gũtiramakania umĩte kũ. Gũtiramakania ũikarĩte ĩrĩa ĩrĩkũ. Haleluya. Ona endia waru Ngai no ekũmũhũthĩra. Ona endia makorobia Ngai no ekũmũhũthĩra. Ona akamia ng'ombe Ngai no ekũmũhũthĩra. Rĩu gũtirarorwo. Nĩ maguta mararorwo. Nĩ anointing ĩrarorwo. Saũlũ oimĩte mũgũ na arĩ na gambu. No matũ make matiekĩrĩtwo gambuti. Matũ make nĩ maiguĩte mũgambo kuma kwĩ Ngai na nĩ mathikagĩrĩria Samueli. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, na atĩrĩrĩ Saũlũ agĩgĩũka oimĩte na mũgũnda
arumireire ndegwa cia kurima akiuria atiri kai andu aya monete atia tondu marakirira nao magikimuhe uhoro wa andu a Jabezi. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Gambuti cia Saulo citiagiririe matu mathikiririe. Iroruha cia Saulo oino imete mugunda kurima na murao. Haleluya. Murao ndwagiririe Saulo eke atia. Hunyo waku ndwegiria Ngai akuigue. Thina waku ndukugiria Ngai akuigue. Kwaga githomo gwaku gutikugiria Ngai aguthikiririe. Haleluya. Mugunda-ine nikuriuma muthamaki oke athikiririe andu, oke athikiririe mukayo wa andu, oke athikiririe kiriro kia andu. No ni andu acio mena kieha, no ni andu acio mena thina, no ni ari mahe kiande gia kuririra, nao mamuheherere, mamwire riboti iria manyitite kuma kuria Jabezi Gileadi, na tondu ni riboti ya kuguoyohia. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni riboti ya kuinainia andu, onake ameigua. Haleluya. No ruhie gucomora atinangie ndegwa ciake. Mwathani arogocwo. Ni tondu waru tareke tuigue. Bwana asifiwe sana. Tuwe kamari-ini ga kaigana. Gatandatu kana gatano. Nindona twi hamwe. Tathikiriria uigue. Na riri ugai Roho wa Ngai ugikora Saulo na hinya muno aigua ndeto icio agicinwo ni marakara muno. Niki kia mukora? Niki andu? Niki kia mukora? Ni Roho wa Ngai wa mukora? Ni warothereria mirau? Ni mukuinuka. Roho wa Ngai no ngarothereria mirau? No ngarothereria gambuti? No ngarothereria hunyo? No ngarothereria giko kia ndwara? Ta wirore hetuko twiho tutathiraga ndwara-ini sana cia tumia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona arume kuri ateithie na tuko tuu koraga haha ugu mundu airite no gukungi ni mweru. Roho wa Ngai ndarori. Roho wa Ngai ugikora Saulo ona imite mugunda. Roho wa Ngai ugikora Saulo ona twarithagia murao wa kurima. Roho wa Ngai ugikora Saulo na hunyo wake. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai urokora kigongona giki na hunyo wakio. Roho wa Ngai uroharurukira ndungata cia Ngai iria ireithagia kigongona giki ona mari na hunyo. Njuĩ tutire na mbeca nyingĩ ingĩgweteka. Haleluya. Ithuĩ tũtingĩhota gwĩkĩrwo list-inĩ ya andũ arĩa atongu. No ũyũ hunyo nĩguo gũteithia Ngai. Ũyũ hunyo nĩguo kwambararithia Ngai. Ũyũ Roho wa Ngai nĩguo gũteithia kanitha mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtũragwo tũrĩ a mbere Kenya. Ũtuĩkage gĩthiri oragirwo nĩ kiugo kĩa ma. Lecho oragirwo nĩ kiugo kĩa ma. Na ithuĩ nĩ tuganagĩra ũhoro rũcinĩ tũkiumagara mwĩtĩkie ti kwega. Maithia ingĩthinjage gũcoka rĩ pini nĩ no gũtirĩ kĩ. Bwana asifiwe sana. Akajira maithia agĩthi saluni. Nĩ ndakinya saluni we nĩ wakinya Kĩnyũthi. Ingĩaga gũcoka rĩ pini nĩ no kwĩna ciringi iko. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndũkanetigĩre gĩkuũ. Ndũkanetigĩre bara. Na ndũkanainamĩrĩre mũndũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetigĩre gũthũngũthio. Tondũ gũgũka kĩmũndũ gĩtaramenyete oho. Lebo-inĩ ĩno Saulo arĩ nĩ tayo Simeoni Mũkurene arĩ. Onake arĩ mũgũ. Onake arĩ kĩ? Nĩ kũrĩ mekaga atĩa? Nĩ lebo ya kĩro. Nĩ lebo ya kĩroho. Tarĩu ndũgecirie atĩ
we mundu wa PhD no ugerio na kigeranio gia certificate ya 8 ukugerio na level ya githomo wakinya level ya Honorable Right Reverend Archbishop John Githile Nding'ori ndukugerio na kigeranio kia Pastor Karo ukugerio na kigeranio kia level iriku wakinya level-ini ukugerio na level iriku. Bwana asifiwe sana. Tau ni ndigegerio na level ya Pastor Margaret. Ugai amen. Ona ndigegerio na level ya yaku. Ona we ndungegerio na level ya ucio muriganitie to mutiganainie githomo, mutiganainie mahinya, mutiganainie anointing, no ne ndamwambatiria anointing-ini. Mwire fo iguru muno. Na ndahitha anointing ino thakame-ini ya Jesu Kristo. Nama ne ndamuhitha inyue mutigokinyereka. Inyue mutigokinyereka. Ne ndamuhitha. Amen. Hallelujah. Amen. Otoria Ngai atoraga muoyo. Inyue mutikuonekana. Ne ndamuhitha. Na mutigokua. Ona ni mwetereire ngwe. Mwetereire chwakwe. Bwana asifiwe sana. Kwa jari ni tugucenjia rwimbo. Ithe twetagwo Nding'ori ici. Ikaraga ona rwatungeirwo gwitu. Nding'ori ni baba mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akiaria kiuga ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa mwathani. Ona korwo no ndĩiguire nĩ tondũ wa mwathani. Kanitha wa Theophilus amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai ũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo ũtarĩ na gwa kũinia wĩogerie tu ũinie mahĩndĩ tondũ Ngai nĩ akũruta thĩna-inĩ, nĩ akũruta rũkũngũ-inĩ na akũruta mũgũnda akwerekeirio thamaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Saũlũ we na rũkũngũ rwa mũgũnda no menye kwarĩ hĩndĩ ya ndoro. Ugai amen. Kana tuge kwarĩ hĩndĩ ya rũkũngũ. Umenye akorwo nĩ hĩndĩ ya rũkũngũ arĩ na rũkũngũ nginya magego. Okorwo nĩ hĩndĩ ya ndoro arĩ na ndoro nginya thithi. No Roho wa Ngai ndwarũthereirie Saũlũ ũrĩa atariĩ. Roho wa Ngai ndwarũthereirie kũrĩa Saũlũ ekumĩte. Ngai ndekũrũthereria kũrĩa ũkumĩte. Gũtiramakania ũtigire kũhana atĩa. Amũkĩra ũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Amen. Na nĩ wona andũ angĩ ũrona haha ugai matigire mahingĩrwo nyũmba to last month matiarĩhĩ. Ngai ndarona nyũmba hinge. Ngai arona mũrango ahingũrĩte. Ngai arona mũrango ahingũrĩte. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na mwĩtĩkie ndĩ kũũru. Githĩ ndiũkaga haha mũkona ahunjia magĩthiũrũrũkĩria nĩ ũndũ wa guoya matingĩo to matingĩenda gwĩtanio na nginya Pastor Dani. Bwana asifiwe sana. Pastor Dani nĩo twĩkire ocimeni kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ Roho wa Ngai ũgĩkora Saũlũ, Roho wa Ngai ũrogũkora. Maũndũ marĩa ũtigire na thutha matiĩgiria Roho wa Ngai agũkinyĩrĩre. Matiĩgiria Roho wa Ngai agũkore. Matiĩgiria riri wa Ngai wonekane. Matikũgiria ũtorania wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyita 6 atĩ ona korwo no ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ mwathani. Ona itarĩ nacio magarũrĩra merĩ. Roho wa Ngai ndanaga gũka. Ndanaga kũhingũra mĩrango. Marima marĩa moima menje. Roho wa Ngai nĩ athikĩra Isiraeli. Ithuke iria ciuma barabara. Roho wa Ngai nĩ aciehereria Isiraeli. Nĩ wehereria ithuke ciothe. Nĩ wehereria gĩkuũ.
niwehererio gukurwo maitho tondu roho wa Ngai niwoka iguru ria Saũlũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mbũĩrĩ ekugagwo kuria Jabethi Gileadi yathireire haha Gibea kwi mũndũrũme woima na mũgũnda ũtahana na ũtatariĩ, oka thikĩrĩria aigua kĩrĩro na mũkaya ũrĩa ũrĩ kuo na thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, arahũka. Roho wa Ngai oka, Roho wa Ngai aharũrũka, Roho wa Ngai aromũharũrũkĩra. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania kũrĩ o kuume kana kũramakania, gũtiramakania kũrĩ o gwĩkĩte atĩa. Na rĩrĩa Roho ũyũ wa Ngai okire igũrũ rĩa Saũlũ, aririkana Mũisiraeli akĩonana ritho rĩmwe ta bikibiki ya Rubeni. Ugai ameni ya Apostle Rubeni nĩyo ndĩroiga. Ritho rĩrĩ niĩ nĩ ndĩmĩroraga wega. Athikĩrĩria aimagine Mũisiraeli ritho rĩake rĩkĩrutwo igongona kwa ngoma. Roho wa Ngai akĩmũharũrũkĩra, Roho wa Ngai akĩmũharũrũkĩra, akĩmenya maitho ma Mũisiraeli matigũkũrwo. Ũtũũro wanyu ndũgũthũkio, ũtũũro wa kanitha ndũgũthũkio, hinya wa kanitha ndũkwagithio kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No nĩ thutha wa Roho wa Ngai amũkĩrai Roho wa Ngai, amũkĩrai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga akĩiyũrwo nĩ marakara. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũndũ mũhunyo nĩ ekũiguo. Mũndũ mũhunyũku no aiguo. Ekũiguo matu-inĩ, ekũiguo kũrĩa kwagĩrĩire. No mwage kũnjigua nĩ hunyo wakwa, atongoria no mwage gũthikĩrĩria nĩ hunyo wakwa. Baba ndarĩ cibu handũ, ona ndoimĩte athurĩtwo ciamani wa mũnanda, no nĩ ndirikanaga hĩndĩ athurĩtwo turecera wa Macakaya ciringi 6 ikĩaga. Haleluya. Na agĩcirĩha. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai twĩtaga agoka, kwĩ Ngai twaragia nake agathikĩrĩria, kwĩ Ngai twĩtaga no igire nĩ aroka. Ũyũ Ngai nĩwe tũkũgoca, nĩwe tũkwambararia, nĩwe tũkũnenehia tondũ nĩokĩte. Ambararia Ngai ũyũ, goca Ngai ũyũ tondũ Roho wake arĩ igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo. Ugai amen. Amen. Twĩra-inĩ ya kaigana ya mũgwanja ikarai thĩ. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ bishop nĩ wĩtungata wale mũikare gũkũ gũthũkĩte mũno Kenya. Bwana asifiwe sana. Wehe maĩ na wale mo Ngai akũrathime. Hallelujah. Twĩra-inĩ ya kaigana, twĩra-inĩ ya kaigana, ugai nginya Pastor Dani ũrĩa wonekaga haha mbere ekũrĩa thutha nĩgetha kũngĩhana ũkaratwe gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Tumaigukirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, na nĩ Jesũ ũrĩa akuĩgũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ nĩ mecirio nĩ maũndũ nĩmo Ngai atũigĩire atheru Kenya. Twĩra-inĩ ya kaigana
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ugai haya teke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ. Na rĩrĩ, roho wa Ngai ũgĩkora na hinya mũno, aigua ndeto irĩkũ? Agĩcinwo nĩkĩ? Nĩ marakara? Haya, mũndũ warakara nyitaga kĩrĩa kĩhakuhĩ gĩgatinangia. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakuhĩrĩrie mũtumia arakarĩte na kahiũ ka nyeni tondũ ahota gũgũkera ke. Kana tiguo? Ĩni, we. Wane mũnyaka ũyũ wakwa atakuaga atakeraga. Agĩkĩnyita ndegwa cia icoki rĩmwe, agĩcitinangia icunjĩ, agĩcitwarithia na andũ mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri wa, akiuga atĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũtariumagara arũmĩrĩre Saũlũ na Samueli, ũguo na ũguo ndegwa ciake. Nao andũ makĩgwatwo nĩ guoya, umĩte ha? Guoya umĩte ha? Magĩkiumagara ta marĩ o mũndũ ngwatanĩro ya ma itũ na nabii na tũmwa Jesũ, mbere nĩ kũgwatĩria ngara ĩyo akwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, ĩmwoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, rĩrĩa ũturĩtie ndũgĩthaitha Ngai, mwende mũno tondũ waria nĩekũigua, mbere nĩ kũgwatĩria ngara ĩyo irerua. akwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, ĩmwoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo, ũhoro wa roho watonya ngoro, nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, mbere nĩ kũgwatĩria ngara ĩyo irerua. akwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ, ĩmwoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio makĩgĩa ngwatanĩro ta marĩ mũndũ ũyũ, makĩgĩa ngwatanĩro ya ma na matiarĩ na ithe, magĩtuĩka kĩndũ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haya, twĩra-inĩ ya kanana, nake Saũlũ akĩmatarĩra Bezeki, nacio ciana cia Isiraeli ikĩonwo irĩ 300,000 na andũ a Juda 30,000. Ugai ameni. Makinya itũra rĩrĩ rĩa Bezeki, Saũlũ akĩona macokanĩrĩrie na amenye namba yao. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nao magĩkĩra andũ acio mareketio kũrĩo atĩrĩ, ĩrai andũ a Jabesi Gileadi ũũ, rũciũ rĩrĩa riũa rĩgakorwo rĩhiũhĩte-rĩ, nĩguo mũkahonokio. Nao arekio acio magĩgĩthiĩ makĩhe andũ a Jabesi ũhoro ũcio, nao magĩgĩkena. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda rĩa ihonokero nĩ rĩrĩ, tũbatiĩ gũkena na gũcanjamũka na kwĩra Ngai nĩ thengio. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, tondũ ũcio, Bwana asifiwe sana, tondũ ũcio andũ acio a Jabesi magĩkiuga atĩrĩ, rũciũ nĩ tũroka kumagara tũke kũrĩ inyuĩ, mũtuĩke o ta ũrĩa mũkuona, o ta ũrĩa mũkuona. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa mũkuona, o ta ũrĩa mũkuona. Mwathani arogocwo mũno. Ndona Pastor Dani hathi nako. Toka Pastor Dani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Toka Pastor Dani, toka haha ũguo nguonia. Ũyũ nĩwe Saũlũ wi, na nĩwe ũrenda gũtũtongo. Andũ acio makiuma Saũlũ thutha. Ndamwĩra nama inyuĩ nĩ tũgoka rũciũ, no moimĩte ha?
macio maitho maitũ mũtikuona. Mwathani arogocwo. Magĩthiĩ moimĩte Saũlũ magĩire na ũrũme tondũ roho wa Ngai nĩ wagĩire igũrũ rĩa Saũlũ. Ona atumia marĩ thutha wa arũme. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa mũraihu gwĩ Saũlũ agakumĩrĩra ndakae kuone tondũ marenda Saũlũ oneka. Ndakwĩra nĩ gũka tũroka no marehitha nau. Ndakwĩra inyuĩ andũ a Jabesi Gileadi nĩ mũgũtwĩtĩkia. Mwatuonete ũtukũ no me thutha. Bwana asifiwe sana. Na me haha thutha menye no mararia ũũ. Na mũgetia maitho na mũtingĩconoka. Nĩ aya matarutaga maitho magĩkoma. Nĩ mũgũtwĩte no nĩ maroneka. No ũroneka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atumia arĩa akuhĩ maragia ciugo 10 makĩambĩrĩria kĩa mbere me haha mũgetia maitho. Mũgetia maitho ma mũthuri wakwa. Ndiye kwaje makwa ndingĩneana no matirone. Bwana asifiwe sana. No ũroneka tondũ thĩinĩ wa roho mũthe. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie na ũrũgame. Tamũrore ũmume thutha mwĩre na ndũngĩconoka. Na hacu no getia maitho. Rĩu kwanja atumia mabatiĩ kuma mwarĩ wa ithe witũ thutha ũyũ mũraihu mũtungu. Ũka haha. Tũkiugia basi nĩ mũtumia wa Saũlũ. Na mũtingĩconoka. Atumia arĩa akuhĩ methu maitho daimono ici. Bwana asifiwe sana. Na mũtingĩigua. Na mũtingĩigua. Mwatuonete tũkĩhĩtũ. No ũroneka. No umĩtwo thutha. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa iguoya. Bwana asifiwe sana. Mekagĩra Saũlũ haha. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa igua. Bwana asifiwe sana. Tamaka mũthamaki ũcio nĩ arageretie. Na nĩwamenya nao andũ arĩa metagwo divina na nĩ ndĩronetio tũgĩtio maitho Saũlũ. Nĩ ndĩronetio kanitha ikĩhi. Nĩ ndĩrarotete gĩthiri agĩthira. Haleluya. Nĩ hĩndĩ gĩthiri ambĩrĩria wĩra. Nĩ hĩndĩ kanitha wambĩrĩria wĩra. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Divina ikarota. Haleluya. Ndirarotete tukĩrĩa mũcere gwaku gĩthire. Ũtũire ũrĩtwo. Ugai ameni. Ona nĩ tũronete mũhagĩrĩte mũtugo na gĩthaburia kĩnene ndĩrarigwo nĩkĩ. No me thutha wa Saũlũ. Menyai kwĩ roho ũrĩa wa ma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ acio othe mathire moimĩte Saũlũ kĩ? Mwathani arogocwo. No manuguna. Atumia arĩa akuhĩ moimĩte mũtumia wa Saũlũ kĩ? No ndakĩrĩ mwandĩke nĩ Biblia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makiuma Saũlũ thutha kaitũ ikare thĩ marĩ ngoro ĩno. Marĩ ta mũndũ ũyũ. Na matarwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Haleluya. Makĩra andũ acio a Jabesi Gileadi, ihonokero rĩanyu nĩ ikinyu. Kanitha wa Ngai. Kanitha nĩ wohorwo. Kanitha wa Ngai nĩ wohorwo. Bwana asifiwe sana. Paulo athomera watho tondũ arĩ mũthomu mũno. Ndahatĩrĩirie kanitha wa Petro na ndahatĩrĩirie kanitha wa Jakubu. Matwaranaga na Luka arĩ ndagĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Twĩra-inĩ akaigana. 10. Bwana asifiwe sana. Tucokerera-inĩ 10 tondũ ũcio andũ acio a Jabesi magĩkiuga atĩrĩ, rũciũ nĩ tũro kumagara tũke kũrĩ inyuĩ mũtwĩke o ta ũrĩa mũkona.
Bwana asifiwe sana. Andũ aya mambia kwĩihũria tondũ he mũndũ ũrũgamire mwanya-inĩ, he mũndũ ũrũgamire ithenya-inĩ, he mũndũ roho wa Ngai okire amũkora agĩa na marakara maingĩ na atuĩka wa kũrũgama na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Laini ya 11 koiga atĩrĩrĩ, na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ Saũlũ akĩroka kũnuna ita agayanĩtie andũ ikundi ithatũ, nao magĩgĩthiĩ magĩkinya kĩraro-inĩ kĩa Amoni thĩinĩ hĩndĩ ya ituanĩra rĩa arangĩri ao rĩa rũcinĩ, makĩmahũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakorirwo rĩhiũhĩte, na gũgĩkinya atĩ andũ arĩa matigarire makĩharaganio o nginya hakĩaga andũ erĩ ao me hamwe. Nĩ mũrathondeka? Ngai amũrathime. Nĩ mũnjĩciragia wega. Teginya mũtwe. Ingĩaga gwathĩka ũngĩnjĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre, ona arũme makĩihũria na gũkũ bara, makinya kũrĩ atumia nĩ kũhore. Ũguo wonaga ndĩ ũrũme reke ngwĩre he harĩa nginyaga ngaki, ndikoimwo gakima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atĩ Paulo, mũndũ gwĩtwo Saũlũ akĩnuna ita rĩake, na makĩambĩrĩria mbara, makĩharagania cikaro cia andũ acio, makĩhurunja andũ acio, ndũngĩonire mũndũ maratwarana marĩ erĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai tũharaganĩrie thũ ciage kũiguana, ihutatanĩre, ciaikarĩra metha ikaharaganio, ciaikarĩra ita ikamahiũhĩra, ona hage mũndũ megũtwarana marĩ erĩ makĩarĩrĩria kanitha wa Ngai magĩciria ũrĩa mekũũnina. Twatia kwaga kũiguana na kwaga ngwatanĩro kũrĩ arĩa marĩ ũthũ na wĩra wa Ngai, na nĩ mũkuona. Bwana asifiwe sana. Saũlũ ateithĩtio nĩ roho wa Ngai akĩharagania na akĩnuna ita, andũ acio othe makĩharagana, hationekaga mũndũ maratwarana. Bwana Pastor Daniel thire ũmũthĩ ma arora no kaitikuo toko egai ona nikono ni no ndĩhithaithe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa roho wa Saũlũ, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Akĩharagania ita, andũ aya magĩthiĩ gũtwarana, ũcio agathiĩ ũguo, na ũyũ akainũkĩra mũka. Magĩthiĩ kũhana ningĩ ta megũtũngana, matwarane makinya merĩ, makorania nĩ Saũlũ. Mũndũ agathiĩ na njĩra. Ũguo nĩguo Ngai ekũharagania arĩa marĩ ũthũ na kanitha. Ngwatanĩro nĩ kwaga icirĩro-inĩ rĩao, hinya nĩ ũkwaga mĩcemanio-inĩ yao, na wabici ciao tũtiraciĩtigĩra, twaciuruga twamarutũrũra kuo, mage kũiguana nginya rĩrĩa mariuga Ngai wa andũ aya nĩ Ngai, Ngai wa andũ aya nĩ Ngai, Ngai wa andũ aya nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Marĩtũnganaga magaikara thĩ atĩ manyue gaca, mũndũ agatiga gake agethiĩ. Zarĩkĩ ũtarathiĩ na kũrĩa uma, Mwathani arogocwo. Mũndũ agatiga gake agethiĩ. Ũguo nĩguo Ngai arũĩrĩire andũ a Isiraeli kũrĩ mũthamaki wetagwo Nahasu, kũgerera moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Saũlũ, kũgerera maguta-inĩ ma mũndũ wetagwo Samueli. Ngai ndũgaconorithie maguta ma kĩgongona gĩkĩ, na ndũgaconorithie maguta marĩa tũitĩrĩirie, ndũgaconorithie wĩra ũrĩa tũrutĩte. Twaharagania mĩcemanio yothe ya andũ arĩa mokagĩrĩra wĩra waku, twamahũrithania mage kũiguana. Arĩa matũmĩtwo gũkũ matuĩrie na mandĩke riboti, tondũ yambagĩrĩria kuma harĩ headmeni, ĩgoka harĩ cibũ, ĩgoka wabici ĩyo ĩngĩ igũrũ, ĩgathiĩ wabici iria nene,
ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na ũtheru. Wĩ Ngai haragania wabici ici, wĩ Ngai haragania mĩcemanio ĩno, wĩ Ngai haragania itũngano ici. Reke andũ aya mage gũtwarana erĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Kai mũnogire. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mũtikinogete nĩ wega, nĩ ngũrĩkia. Bwana asifiwe sana. Atĩ makĩmahũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakorirwo rĩhiũhĩte, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ andũ arĩa matigarire makĩharaganio o nginya hakĩaga andũ erĩ ao, gũkĩaga andũ erĩ ao. Ũguo nĩguo Ngai arũaga mbara. Haya, raini ya 12. Nao andũ magĩkĩra Samueli atĩrĩ, ũrĩa woigire atĩ anga Saũlũ nĩwe, ũrĩa woigire anga Saũlũ nĩwe ũgagĩtũthamakĩra rĩ, no nau tarehei andũ acio tũmorage. Saũlũ tondũ ndendaga gũita thakame hĩndĩ ĩno, hĩndĩ yake ya gũita thakame ndĩakinye. Bwana asifiwe sana. Moko make no mahiũ, maguta no mahiũ. Akiuga atĩrĩrĩ, nowe Saũlũ akiuga atĩrĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩũragwo ũmũthĩ, nĩ gũkorwo ũmũthĩ Jehova nĩekĩte ũndũ akahonokania thĩinĩ wa Isiraeli. Saũlũ agĩka atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũgũkua nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tondũ nĩ hinya kuonekana wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ ũtoranio kuonekana wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Saũlũ akiuga, kaĩ mũtanona ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire, tũharaganĩtie thũ, gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra gũtwarana marĩ erĩ. Na tiga ũguo, maitho manyu marĩa mũgwĩtagio matinaneya, katũkĩbatiĩ gũgĩita thakame nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhonokia hamwe na ciana cianyu. Ngai arotũhonokia, Ngai arotũhonokeria kĩgongona-inĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14 nĩgetha ngĩrĩkie. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩra andũ atĩrĩ, ũkĩrai tũthiĩ Giligali tũkerũhĩrie ũthamaki kuo. Ugai ameni. Haleluya. Tũthiĩ tũkerũhĩrie. No woiga, no waria, nĩgetha Saũlũ agekĩrwo kĩ? Hinya ahote gũthamakĩra. Bwana asifiwe sana. Nao andũ othe magĩgĩthiĩ Giligali, magĩtuĩra Saũlũ mũthamaki kũu Giligali mbere ya Jehova, na makĩrutĩra magongona ma ũiguano kuo o mbere ya Jehova. Nake Saũlũ ona andũ othe a Isiraeli magĩgĩkena mũno mũno marĩ kuo. Ugai ameni. Rũgama na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Igongona rĩrĩa wĩnarĩo rĩambararie na igũrũ na guoko gwaku kuorĩo. Wĩre Ngai, rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩakwa rĩa Giligali. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩakwa rĩrĩa ngũrũgama narĩo, rĩa kũmomora magongona mothe maharĩrĩirio nĩ Nahazu. Nĩ ngũmomora magongona maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakinya Giligali. Ũndũ ũyũ ũgĩconfirmwo nĩ Ngai na njĩra ya andũ aya kũruta magongona ma gũtĩithia Ngai. Ndũkaigue hinya kũruta igongona rĩruo na igongona rĩngĩtĩithia Ngai, nĩgetha wĩra ũyũ ũkamirikĩke na wĩra ũyũ ũtĩithie Ngai. Wanyita igongona rĩaku na guoko kuorĩo, ũke ũkiugaga nĩ roho wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai wonekanĩte thĩinĩ wa wĩra-inĩ wake. Nĩ hinya wa Ngai, nĩ roho wa Ngai. Tũtigũita thakame ithuĩ, tũtikwĩrĩhĩria ithuĩ, tũtikwĩra na ũru ithuĩ, no hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩrotũtongoria. Mawĩko ma Ngai witũ marotũtongoria. Makĩgĩa na igongona rĩa ũiguano kũu mbere ya Jehova. Nake Saũlũ agĩconfirmwo agĩtuĩka mũthamaki. Nĩ agiririe Isiraeli rĩkũrwo maitho morĩo. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩake rĩa ndegwa.
iria tinangirie agĩcitwara mĩena yothe na yumaga rũhuho, agĩcitwarithia kona ciothe cia Isiraeli. Kĩgongona gitũ nĩ kĩa magongona, na igongona o rĩothe rĩmomoragwo na igongona. Magongona marĩa marutĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, magongona mothe marĩa marutĩtwo nĩ ago na aragũri, magongona marĩa arĩa maitĩte mbũri thakame na ng'ombe makĩgeria kũharagania wĩra ũyũ, nĩ twaharagania magongona mao. Ũkokiugaga nĩ roho wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, nĩ wĩhokeku wa Ngai, nĩ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na wanĩrĩra uge nĩ roho wa Ngai, nĩ guoko kwa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai. Ngai witũ aromũteithia mũno, Ngai witũ aromũrũĩrĩra mũno. Mimi siwezi bila wewe Yesu, mimi siwezi. Haya bila wewe Yesu, siwezi. Bila wewe Yesu, kweli siwezi. Haya bila wewe Yesu, siwezi. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Oi, bila wewe Roho kweli siwezi. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Bila wewe Yesu, siwezi. Bila wewe Yesu, mimi siwezi. Twasema bila neno lako kweli siwezi. Bila neno lako mimi siwezi. Aya, bila nguvu zako mimi siwezi. Bila nguvu zako mimi siwezi. Nasema bila nguvu zako Yesu siwezi. Bila nguvu zako aya siwezi. Thank you Lord. Rũgama ina igũrũ harĩa mũndũ arĩ. Uga thutha wakwa. Nao andũ othe magĩthiĩ Gilgali, magĩtuĩra Saũlũ mũthamaki kuo Gilgali mbere ya Jehova, na makĩrutĩra magongona ma ũiguano kuo o mbere ya Jehova. Nake Saũlũ ona andũ othe a Isiraeli magĩgĩkena mũno mũno marĩ kuo. Ũguo nĩguo mũrĩkenaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwĩ gũkũ. Gĩkeno kĩu kĩromũiyũrĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndeherwo maguta. Gĩkeno kĩu kĩrotũũra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, kĩgongona gĩkĩ gĩtikanagarũrwo na gĩtikanahunjie ngai ng'eni, gĩtikanainamĩrĩre andũ mena mwĩrĩ na thakame. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, wĩra wa Ngai ũtũũre ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩĩtwa rĩothe Theophilus, andũ rĩa Roma, Theophilus Church, gũtirĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church kana Theophilus Media Limited kĩrĩinamagĩrĩra ngai cia mĩhianano. Ngai nĩ tondũ wa ũguo kĩgongona gĩkĩ kĩrarĩ kĩhinge, ndakĩhingũra ndagĩka-inĩ ĩno, ndakĩhingũra ndagĩka-inĩ ĩno. Twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku, twetia gĩkeno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa maragariũrana na kĩgongona gĩkĩ, Mwathani ũgariũrane nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
na wandu aria mohaga wira waku toria Ngai uturaga muoyo tuohora andu aya maririra kigongona-ini giki Jehova ukamaigua na ukamathikiriria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo wira wothe urutitwo muru wa guthukia wira waku aria maurutite Jehova confirm kiugo giaku thiini wa Akorinitho wa mbere 16 muraini wa 13 ati aria mathuire Jehova marogwatwo ni kirumi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kirindi giki ki moko-ini maku ndaria kirathimo iguru ria kirindi giki, ndaria kirathimo iguru ria thuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya magomanite umuthi, ndaria kirathimo iguru rianyu, ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu. Mungikaingira kigongona giki mutengeretio mwathiriirio guthira mwanyitirira hia cia kigongona maundu manyu magacoka muoyo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mungigoka mutengeretio ni mathiri Jehova Ngai aromuheaga njira huthu ya kuhota kuriha mathiri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mungikaingira kigongona giki muri arwaru mutengeretio ni mirimu ukionyitirire cia kigongona uturie maru no hoere kigongona-ini giki murimu ucio gakuma na uguthire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gikeno kia Ngai gitwaranage hamwe na inyui, wega wa Ngai utwaranage hamwe na inyui, ugitiri wa Ngai utwaranage hamwe na inyui, na Ngai etikire kugarirana na aria maragarirana na inyui thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni tondu wa wega no tugi waku hinya waku ndawathiriria kuri andu aya, ndathiriria kirathimo kuri andu aku, ndathiriria torania kuri andu aku. Ndohora kigongona ti kiohe, kiugo giaku ti kiohe, wira waku ti muohe. Ni ndawohora na ndawohora muthenya barigici, ndawohora muthenya barigici. Ni ndohora wira waku Ngai, ni ndohora kirindi giaku Ngai, ni ndohora igongona ciothe cia Theophilus Church Kenya yothe handu ya ruma, mabururi mothe handu maruma, thi yothe handu ya ruma thiini wa ritwa ria Jesu. Gikeno kirogia na inyui, thayo wa Ngai urogia na inyui, hinya wa Ngai urotwarana na inyui, na wega wa Ngai uromumaga thutha, kiugo kia Ngai kiromutongoragia. Ndamwehereria roho wa guoya, ndamwehereria roho wa kumeneka, ndamwathiriria wega wa Ngai na kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Ugai amen, ugai turiohore, turiohore, ugai turiohore thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thi. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai witu amutoranirie muno, na mumenye roho wa Ngai ari iguru ritu, hinya wa Ngai uri iguru ritu, wihokeku wa Ngai uri iguru ritu. Tandu kwi handu hakinyaga mundu akorwo ni thayu, mundu akaga gikeno, no roho wa Ngai ni atumagiriria. Muthenya wa Tuesday jikarite gwakwa nyumba hau uguo thi nginyuaga cai, ni ndaiguire ta ngurwo ni hinya. Mutumia wakwa akihunjia studio tokimia kidina igira muno, no Ngai witu akindumira ndutura thiini wa nyumba undu wa kumakania muno. Ndiamenyire yaingiriire ku, ni ndimioete video, ndiamenyeire yatonyeire ku, no jikarite uguo nginyuaga cai igioke githakira haha igithakira haha, ngikamenya ni batie kumioya video, ni athiite na kanyita haria katanini, no ndakimioire haria ndakihotire. Na riria yaingirire thiini wa nyumba na ndamirorera, ngeigua ndagia na thayu, ngeigua ndagia na gikeno, ngeigua ndagia na umiriru. Ngira Ngai ni ndetikia uria Elija atwaragirwo gia kuria ni igogo, uguo niguo. Ngira Ngai niwe nguturira, niwe nguturira. Ndutimenyeka ithu tutireithagia ndutura. John wakwa nginya ona nyau ndari, uguo uhoro wa kurithia nduri thiini ukoragwo thiini wa mamu wao, na kuria arareithiria ti guku,
no nduture gĩũka kĩrehe thayũ thĩinĩ wa mũciĩ. Ndabocirwo kũmũrũgamia abotige kũhunjia mboheo rwĩmbo. Wambe ũke wone mawĩko manga. Bwana asifiwe sana. Wambe ũke wone thayũ ũrĩa Ngai arekereria thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Thayũ ũkĩonekana ona tũkĩambĩrĩria kwerũha, tũkĩambĩrĩria kũrĩa, ona nĩtũrongereire kilo na thikũ icio. Mwathani arogocwo tondũ nĩtwamenyire Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũkĩmenya thayũ wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na yacokire gĩthiũrũrũka nyũmba yothe na yarigĩrĩirie he mũirĩtu wa wĩra, kana tiguo? Ndekĩmũmba mũtwe tondũ arĩ na gĩtambaya kĩa white. Ngiuga thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na ti iroto na ti kĩoneki, nĩ ũndũ wĩho. Mwathani arogocwo. Tũkĩnyihĩria Ngai, tũkĩgoca Ngai, tũkĩra Ngai nĩtwetĩkia ona kanitha ĩngĩhingwo tũtikwaga kũhunjia, tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku tondũ kiugo gĩaku ti kĩohe. Thayũ ũcio tũrĩ o naguo na nĩguo twamũgaĩra. Ũkatũmagaĩra thayũ ũcio mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ gĩkeno kĩonekanire, nĩ ũtorania wonekanire mũthenya barigici. Kĩrĩndĩ gĩothe kĩamũkĩre thayũ, arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa TV-inĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Thayũ ũcio warekereirio hana ta ndutura thĩinĩ wa nyũmba-inĩ itũ, na arĩa matetĩkagia mwenda kuona video no mũkũmĩona. Thayũ ũcio nĩguo twamwathĩrĩria, thayũ ũcio nĩguo twamwĩtĩria. Onaguo bũrũri wa Kenya twawĩtĩria thayũ. Thayũ wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo twetia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Amũkĩrai thayũ na hinya mwerũ, amũkĩrai hinya mwerũ na mwamũkĩre thayũ ũrĩa wokire igũrũ ritũ tariĩ ta ndutura, na noguo wonekanire thĩinĩ wa River Jordan. Jesũ agĩkonfamwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Na twarũgamire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩhoya na inyuĩ ciumia igĩrĩ, ngiuga nĩ ndahinga mĩgomo na ngĩra Ngai arũthĩrĩrie moko ma Mũlawi, na gũtirĩ mĩgomo ĩkũiguĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gũtirĩ mbara ĩkuoneka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Twaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, twaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ndaria thayũ thĩinĩ wa makanitha, ndaria thayũ thĩinĩ wa icagi-inĩ, ndaria thayũ thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa matũũgĩru na marĩa matarĩ matũũgĩru. Ndaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ndaria thayũ kũrĩ media house ciothe, ndaria thayũ kũrĩ social media othe, arĩa marĩtie wega witũ, arĩa marĩtie ũũru witũ. Ndaria thayũ igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, arĩa mũtwendete na arĩa mũtũthũire. Ndaria thayũ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa nyũmba itũ. Ngai agĩtũtũmĩra Roho Mũtheru ũtariĩ ta ndutura ũgĩtũhe thayũ. Hinya ũcio ũgĩũkĩra, Roho ũcio ũkĩarahũka, tũkĩmenya Ngai ndatũtiganĩirie. Ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ona kũrĩ ndungata yake ndetia thayũ, kũrĩ Reverend Rachel ndetia thayũ, kũrĩ ndungata ya Ngai ndetia thayũ, kũrĩ athuri na atumia ndetia thayũ, kũrĩ anake na airĩtu ndetia thayũ. Hinya wa gũtoorania ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai ũyũ amũtooranĩrie na mwamũkĩre thayũ wa Roho Mũtheru, mwamũkĩre hinya wa Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mwahonio, arĩa mena mathirĩ nĩ mwarekerwo. Ngai nĩ ekũmũhũthĩria njĩra cia kũrĩha mathirĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kenya yothe handũ ya rũma, mabũrũri mothe ma nanja, arata aitũ, andũ aitũ arĩa twĩtanĩtio nao, ndario thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa atariĩ. Anĩrĩrai muge thayũ, ugai thayũ ũrĩa umaga kũrĩ Ngai witũ, thayũ ũrĩa umaga kũrĩ Ngai witũ. Ũcio nĩguo ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũcio nĩguo twamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mũndũ wothe ũthiĩte maru-inĩ agathaithana nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona gĩkĩ, ũrogĩa na thayũ.
urohotanirwo ni Ngai, urogea na hinya wa Ngai, urogea na wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Aria maritie uru Ngai amarathime, aria maritie wega Ngai amarathime. We niwe wiui. Aria makenete Ngai amarathime, aria maiyuritwo ni roho wa marakara ta Saulu Ngai aromuteithia na muhotanire thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mari na roho wa uiru, uiru ni uragaga ni kunina uninaga, Ngai arokuohora ndugakue utakinyitie matuku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akurathime na akuhe thayu, na ni wega ni tondu nduheaga stress wira-ini, na ninoka kuheaga thereria andu ayo merani ni ngoragwo kuohorete utungate Ngai. Mwathani arogocwo muno, utungate na hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndukwandikwo ni arume, ureke wandikwo ni Ngai, na ureke ngwandike tondu ndiremetwo ni gukuriha. Uga ameni. Goboshagai gorokenete meshiria makwa mematheru tondo wiki ayereire Jehova Ngai gotire no oya baba igoroge weno wiki ayereire weno wiki koina merere weno wiki oleme waita yakobararia nalako ugarege ya weno wiki wayereira weno wiki koina merere weno wiki oleme waita yakobararia Aya mwene wapire thina nakio maigoro na indo ciothe tuonaga na maitho ukire mundu ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgoca. Aya cokere uge wapire thina nakio maigoro na indo ciothe tuonaga na maitho ukire mundu ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgoca. Tuge aya weno wiki
kũgocwo. Ngai wa mwana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mwana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mwana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Nĩ wagĩrĩire, Kũgocwo. nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, Kũgocwo. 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 nĩ wagĩrĩire. Ngai wa mwana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mwana wa wendo nĩ wagĩrĩire Mikono, mikono. kũgocwo. Ngai wa mwana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Ngai wa mwana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Nĩ wagĩrĩire, Kũgocwo. nĩ wagĩrĩire, wagĩrĩire. Inua Yesu. Rukia Yesu kidogo sasa, kama ishara ya kumshukuru. Inua Yesu. Inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Haleluya. Ukiona ninaimba imba moyoni nimempata Yesu. Angalia mwenzako sasa. Angalia mwenzako, mwambie hivyo. Ukiona ninaimba imba moyoni nimempata Yesu. Oh, ukiona ninaimba imba moyoni nimempata Yesu. Haya, mushikie kita sasa. Haya, twende. Kita yako sasa. Haya, tunapiga Mungu wetu saruti sasa. Haya, hivi sasa. Haya, saruti ya Yesu. Tembea kidogo. Tembea mahali uko, tembea. Baba, naomba kutembea nawe milele. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Maishani mwangu naomba kutembea nawe milele. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nikia shetani kidogo, mfanye hivi. Nikia shetani kidogo, mfanye hivi. Nitembee nawe. Nitembee. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Milima na mabonde naomba kutembea nawe milele. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Tembea, tembea. Tembea. Tembea, tembea. Tembea, tembea. Tembea. Tembea, tembea. Tembea, tembea na Yesu. Aibisha shetani sasa. Mfanye hivi. Tuweza shika kiuno. Haya. Haya. Tunatembea na Yesu. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe Baba. Nitembee nawe. Milima na mabonde naomba kutembea nawe milele. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nitembee nawe. Haya, twende. Haya, 1 2, tuone hivi sasa. Oh, neguo ndeinaga. Tuimbe sasa. Rukia Yesu. Kugai.
wapi? Chini. Shetani wapi? Chini. Shetani wapi? Chini. Na Yesu wapi? Juu sana. Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Shukuru Mungu kwa dakika moja tu. Mwambie asante, amekupa nguvu, amekuwezesha ukafika kwenye madhabahu. Si jambo la kawaida, neno la Mungu limekunenea. Mshukuru Mungu tu kwa dakika moja. Asante Mungu muumba wa mbingu na nchi, na kutukuza na liinua jina lako takatifu. Asante kwa kuniwezesha kufika kwenye madhabahu yako Mfalme. Nimelisikia neno lako, umenena na moyo wangu, umenitia nguvu. Neno lako limenielimisha, limenipa nguvu, limenipa ufunuo Mfalme. Limenipa Mfalme hata ufunuo wa kuelewa maneno na kuelewa hali ilivyo Mfalme. Na kushukuru na kuliinua jina lako. Asante kwa kunena na moyo wangu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu umemwachilia mahali hapa. Tumehisi nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunakushukuru na kuliinua jina lako. Hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na hata shukrani, ni kwa sababu unastahili. Asante kwa kuwaleta wamama, wazee, vijana, watoto wachanga. Tunakushukuru na kuliinua jina lako. Asante ni kwa sababu ya askofu amenena neno, umemtumia. Asante, na mficha kwa damu ya Yesu Kristo, na nena baraka za Mwenyezi Mungu juu ya maisha yake. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Ngai witũ atũteithie ke tũikare thĩ hanini tu nigetha tũrĩkĩrĩrie. Ngwendaga bishop atanahurũka twambe tũhoe harĩa andũ mara requestĩte mahoya nigetha tũkorwo tũkĩhoya nao. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Nyina Marirũ ndũgĩũke tũhoe nawe na nĩ tũkwendaga kũhoya na mũirĩtu ũngĩ. He mũndũ roigĩte nĩ ekwenda kũiyũkia kana gake ũmũthĩ karehe, na he mũndũ nake wĩtagwo atĩa Susan Wanjiru. Susan Wanjiru nĩtũrarĩtie nawe no ũke bishop gĩũke nĩgetha ũkĩhoere nyina Marirũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka wega. Na Susan nĩ egũka na ũcio ũrenda kũiyũkĩrio kana. Ngai tondu nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, ndanengerana nyina wa Marirũ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndatheria mwana ũyũ akuĩte thĩinĩ wa nda yake na thakame ya gatũrũme. Ndahitha mũtumia ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamũhoera thayũ, ndamũhoera hinya mwerũ, akĩohoka tondũ mahinda make nĩ makinyu. Jehova mũhe mwana na thayũ, mũhe mwana na gĩkeno, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũiguĩrĩre tha. Arĩa marutaga magongona ma ciana nyinyi mathibitarĩ-inĩ, ũyũ mwana mũtikũmuona, nyina mũtikũmuona, nĩ mũhithe na agatherio nĩ thakame ya gatũrũme. Saitani ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa nyina wa Marirũ na igũrũ rĩa andũ arĩa othe megũkorwo makĩohoka ihinda rĩrĩa gũkorwo akĩohoka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Ngai ndanengerana Susan Wanjiru moko-inĩ maku. Ndaregana na ataki ĩno ĩatakaga mwĩrĩ wake ya thigino. Ndatuaga mahinya na mothamaki mothe ma ndaimono. Ndatharũrũkania mũbango wothe wa Saitani. Roho wothe mũũru ũrĩa ũtũmaga mũndũ anunge thakame, ndatheria thakame ĩno na thakame ya gatũrũme. Ndatheria thakame ya mwarĩ wa ithe witũ ũyũ na thakame ya Jesu Kristo. Ndamũtigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga Susan nĩ muohore na magongona mothe mangĩkorwo manarutwo igũrũ rĩake nĩtũmagũithangĩtie thĩ na tũkamoinanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũhe gwĩtĩkĩrĩka Mwathani. Ndamũtigithũkania na roho wothe wa rejection. Ndamũtigithũkania na magongona mothe ma kũmũmena,
kumuorota na kumwarĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Njoera mwana ũyũ. Mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩra ya andũ othe. Wani mwaki Cũcũ wa kana koriganĩirwo. Yesu mũrango. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, twanengerana mwana ũyũ moko-inĩ maku, twamũtheria na twamwamũra na thakame ya gatũrũme, twamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Atamũnyite wega. Twatheria mũtumia ũyũ Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na twacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmuohora na thayũ. Nĩ ũmũtigithũkanĩtie na ruo, ũkamũtigithũkania na kĩeha na maithori, ũkamũtigithũkania na matandiũkũ ĩtariĩ ta yakwa ngoma, ũkamuohora na ũkamũhe mwana. Ndamũtheria na ndamwamũra na ndamwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩiyũkia ciana akiuga ciana nĩ irekwo ciũke kũrĩ we, nĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Ndaiyũkia mwana ũyũ kĩgongona-inĩ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo. Agĩcoka akĩiyũkia ciana moko-inĩ make, akĩmũrathima akĩmũigaigĩrĩra moko. Amũkĩra mwana ũyũ Mwathani, theria mwana ũyũ Mwathani, wĩgocithie na mwana ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndanengerana mũthuri ũyũ gwĩtwo Philip Gathua. Ũyũ nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio harĩ mũtumia wake. Ndatheria mũthuri ũyũ na thakame ya gatũrũme, na ndamũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, gũtekũmakania magongona marĩa marutĩtwo igũrũ rĩake, gũtekũmakania mũrimũ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Thakame ya Jesu nĩ mũigane. O harĩa arĩ Gathua ndario, therio nĩ thakame ya gatũrũme, na ndetĩkia nĩ wohorwo na nĩ wahonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Twina andũ maroimagara. Grace Roman najua wako hapa na Milka Gitau. Ũkaitũhoe nĩ tondũ wa thabarĩ yanyu, nĩgetha tũtikae gũthũkia mathaa mũno na mũhiũhahiũhe. Bwana asifiwe sana. Njũĩ rũgendo rwao nĩ rũkũrire na nĩ njũĩ Ngai witũ. Kujeni tu hapa. Bwana asifiwe sana. Manegera microphone. You have to say hi to the people of the Lord, okay? Yeah. Hi, Emily. How is you? You are good. Say hi to the church, okay? Okay. Manegera microphone. Oh, sawa. Continue. Hi, everyone. My name is Kate Jerry, and I'm from the UK. Amen. Semeni, amen. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Jesu Kristo. Hama rĩtwa nĩ Milka Gitau. Ngoragwo ndĩ mũcirika wa online na nyumĩte UK na nĩkuo ndungataga. Amen. Ũrairoherwo wega. Mwathani agocwo. Agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa nĩ Grace Njeri Loman, na nĩ nenda Jesu. Na nĩ sister ya Milka Gitau. Hi, Waja. Hi. Say hi to the people of the Lord, please. Hi, and you hi, say something everyone. good to the church, okay? I'm here behind you. Hi, everyone. I'm Cynthia Wanja, and I love the Lord, and may God bless you all. Amen. Amen. Hi, I'm Leonie Wanja. Praise the living God.
Amen. Amen. Hi, I'm Amelie. Yeah. Also, was soll ich sagen? Say something. Also, praise the living God. Amen. Amen. God bless you. Reverend, kuja uwaombe uweze kuwakabidhi mikononi ya Bwana. Ni tondu ni njui ama no megukoma kiumagara tutikae ukimoha muno. Ino ni ana guku. Oh, ni meno ni kuhana irungu. Raina guku. Mfalme mtakatifu, Mungu ishie milele, tunalitukuza na tunalinua jina lako. Amen. Nakabidhi familia ya Milka, nakabidhi familia ya Grace mkononi mwako, na nena baraka juu yao. Na wazingara kwa damu ya Yesu Kristo, na sifa na utukufu zikurejea mfalme. Asante kwa sababu ya siku ambazo wamekuwa katika nchini Kenya. Wazidi kuonekania mfalme, na wanapojiandaa kurudi makwao. Tunawazingara kwa damu ya Yesu Kristo. Neno lako katika Zaburi 23 ya kwamba wewe ndiye mlinzi mwema. Hebu kawalinde usiku na mchana mfalme mtakatifu, ni kwa sababu unastahili. Ndege watakayoenda nayo mfalme, tunaitakazisha kwa damu ya Yesu Kristo mfalme mtakatifu. Hebu kaandaa na hebu ukamtuma malaika wako mtakatifu akawa pamoja nao mfalme. Wabariki mfalme, na nena baraka juu yao, waonekanie mfalme. Wabariki ni kwa sababu unastahili. Tunakuinua na tunalitukuza jina lako, na tunalikuabudu ni kwa sababu unastahili. Asante kwa kila jambo, asante kwa kila hali. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, na jina lako liabudiwe. Asante mfalme. Bariki uzao wa tumbo yao mfalme, na barikisha watoto wao. I commit their children in your able hand, O God, and I speak total blessing upon their life, O God. May you bless them, Jehovah God. May you guide them, Jehovah God. May you give them protection and security, Jehovah Lord, in the mighty name of Jesus Christ. May you watch them, Jehovah, when they are going out and when they are coming back, mighty Father, in the mighty name of Jesus Christ. May you command your angel to guide them, mighty Father, in the mighty name of Jesus Christ. We are so humbled and we are so honored before the throne of your mercy, Jehovah God. Jehovah, for connecting us with them. This is a divine connection, Jehovah Lord. Help us, Jehovah Lord, to dwell in peace, mighty Father, and also to honor and to glorify your holy name. Thank you for everything. We don't take it for granted. For them visiting our church, Jehovah Lord, we don't take it for granted. We speak blessing upon their lives, oh God. May you bless them, Jehovah God. Even academically bless them, Jehovah God. May you give them knowledge. May you give them wisdom, mighty Father, in the mighty name of Jesus Christ. I pray for discernment spirit upon their lives, oh God. Help them to understand your word, oh God. Jehovah, mighty Lord, because you're worthy. I thank you and I give you the glory. For it is Jesus' name we do pray and give you thanks. Amen. Amen. God bless you. Amen. Thank you. Wacha tuwapake mafuta. Si nyinyi huwa mnapokea mafuta mkiwa kanisani? Naya ni yake. Kujeni hapa. The mighty name of Jesus. Thank you. Amen.
umenibeba, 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 mkono wangu umenibeba, umetubeba, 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 mkono wangu. Haleluya. Mahurire iruhi rwega na muge marathimwo ni Ngai. Ngai muko marathimo guo na mutongorio ni Ngai na nitumwendete. God bless you. Ndugĩũke ũgĩthiĩ na mbere na niĩ ndarĩkia mwarĩ wa ithe witũ. Amen. Bwana asifiwe. Tumpigie Yesu Kristo makofi mazuri. Na usalimie aliye karibu naye, mwambie nimebarikiwa. Mwambie pokea baraka katika jina la Yesu. Amen. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene. Tutanarĩkĩrĩria ibada. Maybe uko mahali pale na ungependa kuokoka ama ungependa ushokerera Jehova Ngai, kuna huo wakati. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ kwenda kũhonoka, tutanarĩkĩrĩria. Mũndũ kwenda kũnengera Ngai mũtũrĩre wake. Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia andũ aku, kũmagitĩra na kũmanekanĩra. Kĩtũhoe nĩ tondũ rĩngĩ kwĩna mũndũ wa online. Wewe ũrenda kũhonoka wĩ online kana wĩ Theophilus television-inĩ, cokera thutha wakwa uge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mawagano makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩ ngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa. We wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, niwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai ndagũtĩĩa nĩ kanitha waku, arĩa mahonoka Theophilus television members, Theophilus online members, ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magitĩre, marĩithie no mamenyere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaneana andũ aku na kũrĩ we, kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ uma na ibataro rĩ ngoro-inĩ thĩinĩ. Ndarĩneana na kũrĩ we. Ririkana andũ aku, ibataro rĩu rĩ hitho-inĩ ngoro-inĩ ciao, macerere. Ndahoya na kiugo gĩaku Jeremia 17:10, atĩ Ngai nĩwe ũthuthuragia ngoro, ũkahithũria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ na ngoro-inĩ cia andũ aku. Maũndũ maya mahithe ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao, mĩthiri ciao mekĩre Ngai. Maririkane gomana na mabataro mao, ndathĩrĩria kĩrathimo no tugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarathimĩra andũ aya kumagara kwao na kũhũndũka. Ndarathima atumia aya, ndarathima athuri, ndarathima anake, ndarathima airĩtu aya, ndarathima twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa me haha, arĩa me online, arĩa me TV-inĩ, monekanĩre Ngai. Na ndũkanae kũriganĩrwo nĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarĩneana na kũrĩ we Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Na tondũ nĩ mĩeri 8 yathira, ũyũ nĩ mweri wa 9, mũtumia wothe wohire nda kuma Januari, mweri wa 9 nĩguo akoragwo akĩohoka. Na nĩ metereire ciana, either mahetwo na twa tũhĩĩ kana twana twa tũirĩtu. Na ithuĩ tondũ tũtikuĩte physical kĩrĩa children, tũkuĩte indo cia kĩroho. Ngai mũtũra muoyo, niwe tũtũrĩte tũrũmĩrĩire ithe witũ, Ngai witũ, mũthamaki mwene hinya wothe. Tũkũrũmĩrĩire mweri wa mbere January, February, March, April, May, June, July and August. And now we are in September. Ndũkareke tume moko matheri. Mĩeri ĩno 8 ndũkareke mahu maitũ ma kĩroho moragwo.
ndukareke mahu maitu macioneki moragwo, mahu maitu ma vision na ona dreams citũ ciũragwo nĩ arĩa tũthũri. Reke Mwathani ũtũteithie gũciarithia, tũciare kĩrĩa tũkuĩte. Arĩa maratũire marĩrĩte mĩeri 8 mweri wa 9 maciarirwo gĩkeno. Arĩa maratũire makuĩte ihu rĩa mathirĩ, nĩrĩo rĩu twarĩrio na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nĩ watũrĩhĩra mathirĩ maya, watũtua akombanĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa nyũngũ ciao itararĩ na maguta, ndigithũ ciao itararĩ mĩtu, Ngai mũtũra muoyo, tondũ nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa thamaki, githĩ tiwe waciarire kũhetũkĩra ndungata yaku, ndiwe watũmire Elijah ũkĩmwĩra thiĩ itũũra-inĩ rĩa Zerafathu nĩ ũthagathagĩte mũtumia kuo, akĩarĩria ndigithũ ya mũtu na ndigithũ ya maguta ndeigana kũhũa kwa ihinda rĩa mĩaka 3.5. Na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, Ngai macerere makũmbĩ marĩa mahũĩte maihaihũrie nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩ ndakũgoca na kĩo kĩrĩa gĩ moko-inĩ maitũ, githĩ tiwe woririe ndungata yaku na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, ũkĩũria Musa nĩkĩe nakĩo guoko-inĩ, ũgĩkĩhũthĩra. Na ithuĩ kĩrĩa twĩna kĩo moko-inĩ mĩeri ĩno 8 twĩ mweri-inĩ wa 9 wa kĩrĩa tũkuĩte gĩciarĩke, tũma Ngai kĩimbaimbe nĩ tondũ wĩ hinya, gĩkĩre hinya nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ ndagũthathaiya na ndakũgoca na ndakwambararia. Arĩa matarĩhĩte school fees, ũromaririkana no monekanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Twarathima ciana citũ iria ciacokire kiumia gĩkĩ cukuru, arĩa macokire primary, secondary, ona ciana iria cithagathagĩte cia universities, ona cia colleges, arĩa macokete na arĩa mathagathagĩte gũcoka, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ciana citũ ciothe cia secondary na primary, twacierĩria thakame ya Jesu Kristo. Nginya arĩa a kindergarten twamahitha na thakame ya Jesu Kristo. Zakaria 2:5 ũroirigĩra ciana citũ ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia. Ndahoera ngoro ici thayũ, ndaciĩtĩria gĩkeno na ndaciĩtĩria hinya mwerũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku nene waku. Ngai ũrogocwo na wambarario no tũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai witũ na wĩ mũnene. Ndahoera ũngano ũcio ũngĩ watwĩtĩkĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai mũthingu, Ngai mũtheru na Ngai mwene hinya wothe na mwene kiugo kĩrĩa kĩama, watwĩtĩkĩria no tũkagomana nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ njĩra wĩngĩ ũthondekire ya kiugo gĩaku, ũtigire nĩ kĩahunja thĩ yothe nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Arĩa maumĩte kũraihu na gũkuhĩ, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Pastor Daneko, Ngai nyingĩ ũrire, Ngai witũ atũteithie na tũririkane na twĩke maũndũ mega, tũgacokeria Ngai ngatho na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhoke. Kwĩra ũcio ũngĩ thengio nĩ tondũ wa goka. Mwĩre Ngai amũrathime, ndũmũgeithie ũkĩmũrathimithia, mwĩre rathimwo nĩ Ngai. No mũini mwĩre we wĩrutagĩra mũno we wĩrutagĩra mũno nawe wĩ ngoro yaku yana ewe ngoro yaku yana rathimo nawe ũtungataga mũno ndũgame wewe ũtungataga mũno tũmũrathime mwĩre wewe ũtungataga mũno yawe ũtungataga mũno rathimo nawe wĩ ngoro ya gũtungata rathimo wewe ngoro ya gũtungata rathimo
mundu ucio ngirathimwo mwira wi wa bata na wi wa goro mwire no ririkana nduraruta sadaka na gicunjĩ gĩa 10 nduhingĩrĩirio ithandũkũ nĩ rĩhingũre no bahasha kuoya kana ũke wĩikĩtio roguo to mũhaka woe bahasha na nĩ njũĩ Ngai wa muone kũmũrathima. Mũcemanio ũcio ũngĩ ũgakorwo ũrĩ mweri cigana 6 mweri wake wa 10 na nĩ tũrehoka Ngai atĩ nĩ tũgakorwo twĩ gũkũ. Jina la Bwana litukuzwe. Nigetha tugoce Ngai na tutĩe rĩtwa rĩa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na tondũ roho wa Ngai nĩ agĩa igũrũ ritũ rĩ. Rĩu nĩ tumagare tũthiĩ tũkamenye. Mũndũ roho wa Ngai oka igũrũ rĩake acokaga toro. Acoka mĩrĩngĩti-inĩ. Acoka kuongerera burana. Rĩu tũmenye Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ ana kũrĩa kwa baba Kangangi ati thia ndithuire mumioni take tore omianagire uguo menye kiria wanirira na kiria wahurunja na kiria waharagania no kirioka ku revenge wakoma ni thina waku. Bwana asifiwe. Uguo ni hinda ria kurugama twihande wega turugame mahoya-ini ingira thikũ 3 ingira wiki 1 ingira thikũ iria Ngai aguteithia ohoere Theophilus Church. Bwana asifiwe. Na tuhoere ndungata cia Ngai our bishop na our bishop na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngai wa mwenda kĩmũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega na nĩke tũrĩkĩrĩrie na ndari 6 rũgama na ũgeithie mũndũ na wĩ ũtarutĩte sadaka yaku mĩrehe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 wĩ ũtarutĩte rehe na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Ndari nĩ 6 geithia mũndũ wega ciugo iria tũrĩkagĩrĩria nacio cia kũrathimana. Thank you. Ciugo iria tũrĩkagia nacio cia kũrathimana nĩ ciugo ciaririo nĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ arĩrie mũndũ wetirwo Haroni na ariũ ake amere ciugo ici atĩ ũũ nĩguo mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Na we na niĩ nĩ ithuĩ Mũisiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo we deserve this blessing. Bwana asifiwe. Nĩ tũradeserve kĩrathimo kĩrĩkũ? Kĩrathimo gĩkĩ. Na harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda ucio kũmũgeithia thabarĩ mũcoke ũmweherere ũthiĩ wethe mũrata ũngĩ. Kana tiguo? Mwĩre Jehova arokũrathima. Mwĩre ndũkĩnjĩtĩkĩrie ndathime ndungata ĩrĩa ĩngĩ ya Ngai. Thank you. Ngai akũrathime. Okiumagara gũthiĩ kũgeithia ũcio ũngĩ. Tiga kũgarũrũka hau ũrĩ ndũceracere. Tiga kũgarũrũka hau ũrĩ ndũceracere na hau thĩinĩ. No acera harĩ mũrata ũcio ũngĩ. Aya mwĩre njĩtĩkĩria ngũrathime tondũ ndoka njihũrĩtwo nĩ thayũ na wendo wa Ngai witũ. Mwĩre no ririkane mũthenya wa kiumia kũrĩa ũthomaga Theophilus ĩrĩa ũthomaga kũu nĩkuo ũgathoma. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndũkĩmwĩre Jehova arokũrathima. Mwĩre njĩtĩkĩrie nyumagare ũĩ thiĩ ngarathime mũgendi ũrĩa wa gatatũ. Aya no wakinya harĩ mũgendi kũrĩ maragarũrũka hau marĩ. Kũrĩ magarũrũka hau marĩ nĩ ngũ expect giria gatatũ korwo wĩ kũrĩa thutha piũ nyina wa Marirũ. Aya ndũkĩmwĩre nĩ ndoka ndĩna wendo wa Ngai ũyũ witũ. Ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ niĩ no ngũrathime. Mwĩre Jehova arokũrathima.
mwire Ngai omwe akurathime. Mwire nĩ tũrĩ kanitha ũngĩ wa rĩera-inĩ, na nĩ tũkĩenda kamera icio cikare haha ithatũra ũguo haha mbere Ibra cirore andũ ũguo nĩgetha marathimwo wega. Thank you. Aya korwo thongete mũico ũrĩa ũngĩ gatagatĩ ũcio ũngĩ mũico nĩgetha tũrathime kanitha ũyũ wa rĩera-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mwĩre kanitha wa rĩera-inĩ mũrĩ andũ a bata na mũrĩ andũ a goro na nĩ tũmwendete nĩ ũrĩa mũtiragĩrĩra Theophilus TV na Theophilus Church na ndungata cia Ngai, na nĩkĩo tuoka tũihũrĩtwo nĩ wendo ona thayũ. Twamwĩra Jehova aromũrathima. Mambararĩriei moko na kũmenyagĩrĩre na mũkinyagĩrie wega wando. Microphone nĩ makomire. Rĩa kĩrekei tũmarathime. George microphone ndũtware gũkũ thĩiniĩ. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage. Rĩa mũthia reke tũmarathime wega. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Thank you so much. Ngai wa mwaro mũrathima kanitha tukĩhũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ngai wa muoyo amũrathime. Tũtirĩkĩtie tũikarĩte oro ũguo ndũrekei tũrathime kĩgongona harĩa ndungata cia Ngai irĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Haya tũtikĩmambararĩrie moko mũmere ndungata cia Ngai nĩ tũmwendete, mũrĩ aciari aitũ na nĩ tũmwendete, hatarĩ ũhinga, ngoro citũ nĩ imwenda, nĩ tũmũhoyagĩra Ngai amũrũagĩrĩre, Ngai amũtongoragie. Mwĩre na mũthenya wa ũmũthĩ no tũrahoya marima mangĩenjwo nĩ thũ mbere yanyu. Reke Ngai amathikathike, reke Ngai amathikathike, na nĩkĩo tuoka twĩna wendo tũkĩmũrathima, tũkĩmwĩra Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Reke tũmarathime rĩa kerĩ na mũgambo mũnene. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Rĩa gatatũ nĩtũke tũmarathime wega. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mwathani arogocwo. Ndũkĩhũrĩre Ngai waku rũhĩ rwega. Ndĩrenda tuge ihoya rĩa mũico o rĩu rĩa Jehova arokũrathima. Nĩmũrona rĩtwa rĩrĩ haha igũrũ, rĩu rĩ hau igũrũ piũ rĩandĩkĩtwo atĩa? Ibra ũngĩhota kũndehera rĩtwa rĩu rĩ nyika tu, rĩtwa rĩu rĩ nyika rĩ hau igũrũ Ibra, ingĩkena mũno na njuge Ngai akũrathime. Ndĩrenda twarĩrie Theophilus. Bwana asifiwe. Ndĩrenda twarĩrie Theophilus tondũ nĩ rĩ matũ na nĩ iguaga. Bwana asifiwe. Na Theophilus nĩ kuo nĩ mũrata. Mwathani arogocwo. Na mũrata wa Ngai o ũguo atarĩ ahota gũtuĩrĩka. Kamera icio ingĩ igĩrĩ ndĩrenda cikorwo cirorete andũ. Ĩmwe Ibrahim hau igũrũ na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. O ũrĩa Theophilus ũcio atatuĩrĩkire ndĩrenda twarĩrio na ũyũ. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega. Rekei tũmwĩre we Theophilus, ũthikĩrĩrie na tafadhali ndũkamuorote na kara. Bwana asifiwe. Mwĩre we Theophilus,
uthikiririe tondu ni uri matu na ni wiguaga igua ciugo ici iria turakwariria kuria warumeirwo ithuĩ nĩ gũkũrathima kuria waciirĩirwo ithuĩ twaikara gĩikaro gĩa gũkũrathima mwĩre kumania na ũmũthĩ Theophilus arĩa managũikarĩra ũngĩrotuĩka thũ yao arĩa managũciirĩra tuĩka thũ yao ithuĩ twakwĩra Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩa kerĩ rathima mũndũ ũcio ũretwo Theophilus wega Jehova arokũrathima reke tũmwĩre Theophilus Church aya Theophilus Church Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩa gatatũ ndĩrenda twarie ciugo ici tũtamũrathimĩte mwĩre kaĩmbura wanoga mwĩre Theophilus Theophilus Church ndanoka gũkũ ndarũkĩirwo ndanoka kũrĩ we ndĩna mĩrimũ Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus Church wĩ ũtandirikire wĩ ũtandeire wĩ ũtandaihĩrĩirie wĩ wahumbire wĩ wangiririe maithori ndakũhoya ũrũĩrĩre Theophilus na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ Theophilus Church ndoka gũkũrathima hĩndĩ ya gatatũ ndakwĩra Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ amen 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 Bwana asifiwe Ngai wa moyo mũrathime na wewe kĩirwo ndũ nĩ Theophilus ti Theophilus ĩrĩ John Gĩthire ti Theophilus ĩrĩ Choangari ti Theophilus ĩrĩ Pastor Karo kana Dani Theophilus Church we anakũririkana na ihinda nawe ũmĩririkane Bwana asifiwe we nĩ kũrĩ na gũkũ kũrĩ atumia mokire mũndũ aikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 20 mĩaka 12 mĩaka 15 atarĩ agĩa mwana oka gũkũ Ngai akĩmũrathimĩra kũrĩ wokire gũkũ wathĩrĩirio wonje oka gũkũ Ngai wa gũkũ akĩmũririka Ngai ũcio nĩwe ndagũtũma wĩra mũririkanie wĩra ũrĩa agwĩkĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ arahũke arĩrĩrie na arũĩrĩre kĩgongona gĩake Ngai wa mwenda kĩmũrathime amwende na mwĩke maũndũ mega thank you so much thank you so much thank you so much asante nĩ twakinya mũthia wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ asanteni sana ũkiumagara umagare ũkĩgeithagia mũndũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima Jehova tama ũcio mũnene Thayo thayo rĩa ma ũcio tũraga kĩrĩma-inĩ nowe kwenda tire kĩndũ gĩthayũ ta thayũ wa ma ũcio ũheanagwo nĩ Jesũ
Theophilus TV, Murata wa Ngai.